Good morning. Ni wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ no warikia kwaririkana mwarikia kwariria ciĩgie uhoro wa uteti mwina mundu gwitwo Kamau wa Kang'ethe undu mwe na mundu gwitwo Maina wa Kamanda. Riu ni tuingirira ndereti itu ya keri ya muthenya wa Jumatatu ira tukorwo tukirora uhoro wa mĩciĩ itu. Hekiuria gukwirite na ndeyuria wi muciari uiguaga ate hindi ukugua mutirata kwaraniria na mundu waku mwithi. Uiguaga ate hindi ukwina mundu waku mwithi ni arakuira ni arakunyara ni arakwagira gitio. Ewe mundu mwethe iguaga ate hindi ona muciari no arakuhinga ati muciari waku no agirwo korwo kireka uthie haria wagirire gukinya no handu ha akureke no arakuhinga na agakurenga miri. Macio nimo tukwariria muthenya wa umuthi tukirie kuiguithania aciari na andu ethi. Thini wa studio ndina mutungatiri mwithi ugwitwo Joseph Kinyanjui. Reke twambe tumunyite ogeni nire nitera kuria mbere karibu sana thini wa Inoro rucine. Asante Mr. Njoroge. Programu ino ni kirathimo kinene. Asante. Ngorago ngimurumirira. Yes. Na riu muthenya wa umuthi ndo akiheka mweke gaka. Thank you so much. Atiri bwana Kinyanjui. Yes. Pastor Kinyanjui. Yes. Nyambe ngore ni guonete rurumuka. Yes. Kogwo ndiro kiria ukite gwe Sunday okora gutari andu no muthi no na kwina andu ngena tigane ndu kwina murimo wa covid guku ndongena hakogera. Tiguo ndona guku. Na no mukigite protocol ciothe. Yes. Asante na karibu tena. Asante. Na ri rimwe ria maingi. Tutare ni ria mbere ria maingi. Yes. Uriukaga utuike witu tondu no twende nginya andu ethi na tukonaga kiria maundu na jirengi na ngwenge ya andu ethi. Yes. Wewe pastor mwithi utungataga ku mundu wakwa. Ndungataga kanitha witagwo Voice of God Church and Ministries. Twi haria Kino o house stage ya Nairobi, stage ya Kino haria ya Nairobi opposite Mama Ngina Primary School. Hau niho kanitha wituri. Karibu sana. Asante sana. Nijue no igwa tukianjiriria kira gigutoyo tutongoria muthenya wa umuthi. We ni wonete kwina uhoro wa utiganu wa aciari na andu ethi kana andu ethi na aciari gukorwo matiraiguana ni wonete kiruta kiu kana hi ni ithu turageria gukirehe gitari kuo. Bwana Njoroge riri tireciria o niguo kohana ground no na tungigeria gukotari gukoma uguo ona ndekira turi hingura maitho kana turi ukirio ni undu ucio ati aciari ona ru ni marakaya na ndita mutungatirire makoretwo magiuka ukaigua o thimu irio ra receive ni mutungatiri ka ciana cia thiko ici ri cikasiga ikarate atungimeka atia taru ona ndina program wiki ino bamwira ciana ihingurite tondu turahinguriirwo a bit of a gathering ire ni ndenda gwika conference yemwe wamwira magicokete cukuru kuma next week nigetha tumaririe na tukiona uria mwathani angimateithia na o youth ri ni maroka andu ayethi wakiuga atiriri daddy ani understand na gutire mundu we mwena wakwa riu ukona there is confusion na kwina ngui gatagati ga ciari na gatagati ga ciana na public. Take ndiuria atiriri. Yes. The no yuri kugikwa gwikwega ri muciari agikoro kuiguana na mundu wake mwithi. Yes. Kuhiria gwikwega. Ndia gwikwega. Take tugeri kuiria ideal situation ni hana atia. Ideal situation ni hana atiriri. Ni ndi muciari ri ni ndeta mwana wakwa afatie guka ndimwire atiriri na rucio ri ni ndenda gutuma uthie fegi ATM dikahota guthie woe na beno uthie urute biana no thie urihe school fees ni undu wa next week mwana your sister kana school fees yaku na ugicoke ukeni update shukuru cira maundu maria mangi urenda nake muyuthi mwena wake ri dad rocio tutika dikahota gukwa company wa office kana hali urajirite thie tondu my friend ni ararwarire na ndirenda guthie kumuona na ni ndirendaga ngirita igire kana imwe kana mami haria tulia tulime tinarima tondu wa kina exactly kana ni tulimire updation uhoro cio kwa update ru muciari na mwana magaikara thi makaria story ni kuri uhoro cio akuria story thiko ici riu yo nio iretwo rare commodity wekora muthuri haha na ciana ciake kana na mamu wao ni story mararia makenete na makaria maundu maria mothe mara affect mundu tegwitigira na tekuona tarakumwo undu ucio ni murito muno. In fact to use a case taru muthenya tawairari kamuyuthi kamwe ndiraririe nako kairitu kanini karajira ati ona ndirenda kuinuka na ihenya tondu baba na mami matiraraniria weri na riu ndiragigera atiriri thiko tangithi wambiririe uthi urakarite muno ona uge atiriri ona ndigacoka cukuru next week ako mutikwaria
strike utuike mediator gatagati kau uthi ujuganie utume maranirie kana irio cenjanie thani weke confusion ni hau nigetha makiaranirie riu thiko ici ri ndirakimuria atiri ureka ate aranjira atiriri nie thiaga straight to my bedroom daima bedroom ri akono sapa ikiuma nduge ngakiria ngacoka no gutire na kwaraniria ugakora ri mwana uyu ndarahota kwaria na aciari yake naguo thina wao matumire affect mwana tondu mahitanie riri gutire nyina ndaneta mwana mabe marie kana ithe o maundu mao maciari na mwana affectwo ni maundu mothe uguo hatire na communication kana relationship ni tareke tukurere uthome uthie na ithuo tutige in fact muturire ni witu tuhuranage haro citu riu waroroko na family ini ri gutire na direction gutire na guidance nothing andu makirete oro uguo no ru muciari narariganirwo atiriri ati mugikuyu igaga atiriri wathi wa kurari wongagirirwo ngi uguo rucio uria ukenda umwite ekihiko-ini giake kana agwathikire ri ni urariganirwo ni kumu invest na kenigetha agacoka mucii responsible akuongerere kirio tari aguthiire hari uragibatara guthiirwo treke ndi uria atiriri niki kiratumanie ngue murigo wa aciari akwa na ndi mundu mwithi ni njagire kukua aciari akwa kuhitania matekuiguana ri yes thini ndirokira ha ni njega na ni njuru noru iragira thini wa riri wati riria muciari baba na mami mahitania ri it paints to me a picture at life ne kuete riri uhoro wa hindi mwe to muhaka maundu mothe makorome 100% noru gweki koguo ndi muciari ne bati kuririkana ihenya muno ati ndina muiretu ndina mwanake na ni akahikania ndimuonie uria andu macotaga crisis uguo ndikamutige problem ine matawa marugamite uguo na ndirahingura no kinya ndimuonie ni mani twahitania in fact aciari mahitania mfati guikaria mwana ucio thi mamwire na ni uronete tutiraranagiria because we had this difference no riu ri maundu maya ni mekikaga na ndukanetikire mathie this long you are now offering guidance tondu mwana waku ti static ndari miaka-ini 22 ni arambata kinye miaka 30 kana eri egi ahikanie na ni agabatara uria athomire tondu muciari ni oikaraga na mwana the longest ungicompare na mwarimu kana andu aya angi ona korwo mwana agimara ni agaikara nawe mwenyewe for the longest time uguo nake mwana uyu ri ni abati gukua murigo tondu aya ni aciari yake ndangiaciumu atiriri ati matihitanitie matarakiaraniria ni tumenyete kuona news tuka discuss twi nawe na ru mutiraria mundu araria kana ukona mundu athie bedroom kuria uguo ni egukua murigo atiriri dad why is it not as usual ni to discuss agagiki Wednesday kana ni twikaga devotion hwaini na tutireka wote uguo ni egukua murigo no ru akua murigo ndabati kukua tari muciari these guys met somewhere riria mahikanagia na wewe by product na magrethe na makuhe irio na nguo ri weria wiumbe okome rucio roka cukuru tondu hena life area yaku no kinyo twike enlightened ndugetikire problem ya ciari yaku ninge yuke ikulimit kumana kana ikudile ikuige traffic ine kinya gutuke muthenya okorwo ndunathie ikonde kijana kana ndekaire tukanina ndirona atiriri mundu rogiragia achieve maundu makwa ni muciari gwikatia na ndenda kumwira ndenda kumuhe gitio ndenda kumwenda na ndenda kumwitigira tondu muciari niwe agirie kwendwo gwitigira na kuheo gitio mau mothe ngima combine ni mohota wikarania wega no ngirora nyone muciari wako no urahinga no uragiria ginyariria gitio gekwe ngumira atia na njira njega ite kumwagira gitio undu wa mbere ona mandiko matwiraga thiini wa riathani rimwe ria gatano te athoguo na nyukwa nigetha matuko maku niriathani riria rina kiraniro matuko maku mature uguo ri ndubati kuga atiriri aciari asijari bora mimi naweza achieve whatever I want with other means hena kirathimo kimwe kiumite kwi Ngai kiroiga ati longevity na longevity ni kuga we enjoy career yaku marriage yaku kana irathimo iria ingi ungikiheo nigetha uthie ndi diary iroimana na gitio kiu nigetha ndukabuti promise ino ya Ngai tondu igerete kwi muciari uyu ri what you do ni uikinya fafa wanyu ucio ngi yanko kana tata uguo hangikinya handu one muciari waku ndarako understand tondu ni unfortunate no ukore muciari ni a certain direction that is faulty ne hito iga ndukana njira dikaria nawe na ndaku gukona ni ndagute
try njira ingi taru no warie na nko kana ikorwo mamu wanyu agithia kanitha ri to kiaririe pastor wanyu nigetha a strike this reconciliation ogwo nduka ungikinya handu wone muciari waku ndararirika no kungikorwo situation ndikinyete hau tondu no kwenda ndirakiaria ni extreme case kungikorwo no muciari urakwira direda TikTok guku na we ni urona TikTok hihi ri niraguteithia gwikate gwitago riri kwendia nguo yako uria mitandao-ini ni guo renda wi muire mwana kana muiretu yes kana hii ni uronete muyuthi ungi arathire areka TikTok arani kindu nawe no aingira ku urenda nawe gweka kaundu ureci hihi idea yaku nayo no igisel ungikiona muciari waku ndarako understand ri tageria kwaraniria nake kaigema no woe thimu iyo umwire TikTok ri niri extremes na ni abione ni ura understand uri oreka tondu aciari itu ri they are fashion to protect tondu uyu ni mwana wake no menye atuiria go protected kuma wenda kinya riria akomire nawe thibitari okite ago protected and unless you demonstrate some level yate amoso careful ndangihota gukurekereria tonya mitandao-ini kana thie ugacerere guka wanyu Eldoret wi wiki kana thie iria magiciitaga baci ugakirare handu nja ungiona mutira understand na kuuri tageria ku explain how your responsibility is nake muciari nake urakuhe kamwe kigagũthikĩrĩria ni egũgũtaũka na tareketuka ningi bado tuko kwa mundu mwithi responsibility yake tondu no nginya ahote kuruta wira uria wi wake na kaje kwigwatia ati muciari no tarani understand nake ndare iga ina situation ya muciari mu understand aciari tu ni mareciria na maundu ma tene muno kuringana uria kuri tha ici pastor na hii ta meciria mao mekuraihu muno na maitu turi andu ethi ni gukuringana na maundu meri muciari wi gicagi na mwana wake we Nairobi ino ni meciririe maita meri exposure levels ni itiganite uguo muciari we gicagire areira gukorwo we thimu-ini ri we maundu-ini maganu na ndiroiga ati muciari we gicagire era thira wa ati ni case tu ndahuthira uguo ri muciari we gicagi arona gutinda we thimu-ini ni mathorate ona nda understand ndu icio ciraguthekia thimu-ini kana niki kiu uroiga ati no muhaka ucokie no muyuthi nake wi guku Nairobi kana wi ukire expose na mathomo na kiri no akorwe hau agika research yake kana hau agika biashara cia online kana ena gitumi thimu yake ni wabici yake yothe uguo rukuri ari ni gukora my mama ni understand tondu ona bado ndarakenda kungurira kile niki gwetagwo muno ni wazazi wangu hawani understand kwa understand guku ni gwikatia ku understand guku ni riri ni kuheo a hand thini wodo uri oreka kana thini wa request ira waputa cross ire aja hindi ciothe to no na yakorwo ni yesire akime improve hanini nake muciari uyu ungi namba igiri ni atiriri muciari uyu in the same level Nairobi kana na exposure ta ya mwana wake muciari ucio ni ekuhota ku advice mwana wake no ni kuga atiriri muciari ucio gicagi na wagi town ni egwika atia tondu wi gicagi na mwana wi town uri abatie gwika ni gwitikira ku update ni wega ona mwana ucio kumuikaragia thio kamuria atiriri by the way maundu marathia atia taru thimu ino yaku uraruta wira nayo ri utanamba ko attack kindu taramenya tamba ugathe information tondu uyu ni mwana waku no menyo na wa mugutha ndona address solution nitakumithiururuka no iri oho potential no aritonya hotu kugatagati mwakoma uguo ikarathi na mwana murie kirio taratauka nigetha we update tondu ni ma information riu ri ihurite nja atire handu ngiuga ati mwana wakwa riu ati no ningiuka kumwira uhoro wa kihiko no ningiuka kumwira uhoro wa drugs maundu maya mothe me riu is the public domain riu iko mundu wothe at the click of a button you have a million volumes share information sources gotiri kodate taruria mwana kana mwiritu we nyumba kwa tha ici tha ici ararikirie form 4 kana ararikire class 8 ndio no mo yuthi kana ona ni marahingite thukuru no ni arona fifu mami na baba ni mahitagia no ndingeta kumera no kono no ndimere mahitia mau mao mareka ni marani affect nie bagatuma njike ciiko ingi itagirabangite gwika no ni mahitia mao matuma ndicieke ta mwaririe uraingira muiritu ucio na mwana ke ucio we urathikiriria ni atiriri he kindu kimwe ubatie ku understand ati muciari waku ni ta ngari irio hambaga rucini igutware kundu kuna
ingithie turikire handu ndutiraga thabari na ingithie ituike ona ni cia ki blockwo ati access ya ngari riu ndiriho umaga ugathie maguru kuringana na nikiki mbere yaku uria kina bata uguo ndo wa mbere muturire waku umenye we nduri muciari no ni ugatuika muthenya umwe na ndugatuika ta aciari aku uguo no muhaka ukorwo wi in charge ya muturire waku uguo muciari waku ri ukimwiciria abo mwiciria atiriri what is the best I can do for my mother for my father aikorwo matiraraniria angikorwo matiragutauka aikorwo he maundu mareka hine maranywa muno na we ni uwi njohi ti njega we ndukae kuga ati ngwika uguo mekaga akorwo mokaga late ati nawe ukerite ehe ungiuga ngari yaturika uguikara hau no ugubutwo wira na aciari aku umenya ndugakorwo nao mirere we uguikara kumakira no menye ru we ni makurerete kana no marakurera we ukarera atia uguo muturire waku we uri atiriri what is the best for me ikorwo de orphan suppose ona diamenyire fafo na mami uyu ingeforge muturire ohana atia one day wabe we yone we independent and dependent on yourself tondu he kindu we ugatuika so get the best ono muthi uyu ungikio kiara-ini nduthiaga ukioyaga maratathi akorwo gucaragia cuba cia plastic ucaragia ni kikiega kingindeithia na waya gukora ati kinya thiini wa kiara kiu he kindu kionganirio he rings cia njega cionganirio no ngithio thimithie kana uthio ciendie ni cia guteithia tu aciari aku they are not the best but there is the best for you na tarakende uri atiriri aciari no mara expect ke kuma kuri ithio turi tandu ethi aciari tu niki mara expect ithio twagia tu expect aciari tu matu understand aciari tu expect matu cancel na matu menyerere na maturere ithio na ithio niki aciari mara expect kuma turi ithio turi andu ethi aciari ne mara expect riri value for their investment kodera ni mara expect de matie ni mara expect na kumatia ni kuga atiriri de mateithie na de matambure na de maheshimithie kuria guothe ndirathie makaiguaga ucio ni murio wangania ucio ni mware wangania niwe urahetukire kigerio niwe urathire kuna kana niwe uraheirwo wira muna kana niwe ucio urona agiaka kana niwe ucio urona maundu ma muthemba ucio uguo ri aciari mara expect a lifestyle wono makono waria makaiguika na wakararia gukamenyeka aciari ao ndui uyu ni muru wa ngania uyu ono ngimuona uguo niona ngicera na mwana wakwa ndikoragwo na thina tondu uyu hana o aithe aciari ni mara expect ku representwo na aciari ningi ni mara expect hope at investment yao ni marona kindu atena mangithio kiri-ini ri ruciaro rwake ruri oho tagira kwaja muciari rurero rira murio ni aregire kuhikania murio turaga nyuaga njohi mwari nake aciarire ciana mwihirito hau muciari ucio iguaga atia na nigua hinya kwira murio tondu nake mararirio agathie nyumba bedroom kwihingira akiriraga na ni mundrume mugima ugia muiritu akeita kana ciana ikeita muciari ucio araigua atia tha ici muciari ucio ri na ni arerire baire arerire mwana wega nginya kanitha-ini akimutara uria kwagirire no mwana acoka agaruruka mami witu atwiraga atiriri Mr. Joroge kwaja riria ndambirie kuruta tuteru uguo akaigua atungania mwaki akoiga atiriri na guku ri etagwo Bethi alafu baba witu etagwo Kiarie oiga na mumenyage Bethi ri ni wa muthuri umwe no riu ni ithuarera atiriri ni mukorire nderu ni nyue riu na nie mudire u dire mukaguo dire na jira de mutivia wa thoguo ni mukaguo bale aciari ni matwiraga uguo ni ukuhikwo ni nderu ni ukuhikwo ukaigua ni arenda gugutindika handu uguo ri muciari ucio ni iguaga ruo na muciari ucio ni iguaga thina riria arona ndirari na mwihoko ati Njoroge wakwa kinyia miaka eno kana arikia githomo kana wajiko wakwa kinyia haha riu ni egugitonya undu-ini ona ni ekwehera mwihirito kana ni akajakira kana ni akandwara thibitari ni undu wa condition nduraga nayo na ni akandeithia muciari aiguaga ruo riria ainukirwo ni njohi kana riria arora tondu muciari ena aspect ya ndui muciari ni ndi muyuthi ni gutura ndiratura muciari we arandora kuma gutura we arandora kuma kurikirira
niĩ nĩ kũrora ndĩrarora mbere mũciari ararora rĩu thutha tondu mbere yakwa ukite atia yes nĩ arona ũrĩa wothe ndĩroka na nĩ arona irima ũguo nĩ oĩ mũndũ mũrĩu angĩrũgamithio na kagũrũ kamwe ũguo nĩ aringa thĩ ũguo nĩ ararora kona ũcio ũguo aiguaga ruo agathiĩ kũrĩra na hau nĩho ũkoraga ona rĩmwe aciari mambia kũregistrate maũndũ maritũ mũno ndũkanandue na ona gũkũ ndũkagaya kĩndũ ũkambiria kũigua aciari rĩu nĩ matuthũka mũciari ũrari ũguo akirĩrĩirie for a long time akarora akona this is hopelessness in hopelessness haha hatirĩ mwana haha hatirĩ maitũ hatirĩ baba haha ũrĩa twakĩgĩa ciana tũmanĩmaga after they don't see that ũguo rĩ mũciari aiguaga ruo na handũ ha gũkũintacidĩra gũkũhoera nĩgetha ũgĩe na mĩaka ĩrĩa mĩingĩ nyitanĩtio na kĩrĩathani rĩrĩa rĩa gatano rĩ ũkona ona arona gũkĩra gwaku rũcinĩ tarĩ gĩconoko ũrarehe na hau nĩho ũkoraga rĩu ona mwana ona angĩthiĩ ararenja ndacaragio mũciari athiaga wĩra kama kawaida na agacoka na rĩrĩa ũgoka rĩ ona ndakũragia ukonaga unajua mzae ananga fomu ananga hizo mzae hizi niuliza niko wapi hiyo kitu ako nayo hiyo kitu amenye amenye muciari yo ikarite akirite uguo na aradi maya taru ni hari urani adi maya akoiga mwana ke ucio gwitwo kinyanjui hada kana mwana ke ucio gwitwo njoroge aradi maya neighbors na invested now ureciria ke adi maya neighbor iyo wake aramukas atia todo araigua tare we riu mwenyewe mystery taru agera na hau ukaigua na andu arika riake hi kana a good neighbor akamura muruguo ri ndukimwire atigaye guthi hana todo ndiraigua thigari ndiraigua micinga yarathukio o thana tukamaka tareke nguri atiriri he mwana ke riu taru urakirogwo ni aratwirorera kana ni ekwiragira na mabeste make igwa ni mangaguo muragweta ni tani muratonyerera na ndirigweta ingenda gucenjia muturire wakwa dethi mari handu hakwa ya sheria kwa gikeno ni ta kumanyararithia ndiramanyararithia magaconokaga in fact na gugitaro gukirondo itwa muciiri ndugwetagwo muno na niwe ukaga hindi akwe na kiundu kona aimirite hari tigai wana na kwina othoni kana kwina othoni andu tacio na nimenda kuiguo tungimeka ate tungimacoketia na mucii urengira mwanake tocio ri one don't give up akorwo wekire kigerio na rĩnjũ ikigerio kia form 4 ni kiroima kubali matokeo tondu ucio tiguo muico uguo wambe ndukanate hope indo no ciage githomo no kiage mbeca no ciage tondu either ndukiri wira kana hii wira ni uragũire biacara irari na urahinga uguo no nyende ukwira atiriri when you have hope you have deposited something in your account uguo icio ingi no ciage no hope ni gacirehe hope ni gutuma weterere ucio one wira hope ni gutuma rucio ongerere githomo kana uthi uki upgrade kuma certificate diploma no gakinya degree ni ri urenda no ndukae gute hope ati rucio ni rwega no menye mundu utari wira no tari bia no ena mwihoko mundu ucio aikaraga nyumba mundu ucio ni akirite mundu wimba urathie kunywa njohi hopelessly ati ndirenda ndio tundige gwiciria mundu uria wi nyumba uikarite uguo ndari wira ona ndari na basic needs guikara uguo wiigite wega ri ni ati kungiumira undu umuthi ukorwo wi healthy kungiumira undu umuthi ni ukwina we sober we prepare kuoya undu ucio uguo ri don't go for the worst ati tondu ni uragũire class 8 na riu ndurahota ati gukorwo ukithina your peers kana aciari aku ni matuika frustrated ati ugethe next card ni kuhika rucio mundu wa 80 uthi ukahike riu ona wagithio tari na formu tondu wagithio agia mwana agia mwana ri what did you do you just betrayed hope we frustrated we mwenyewe uguo we hau ndukae kwalao hope iguthire you can pull from hope when everything else is gone hope akorowe nayo you have everything na no hote go pull kuma hau thank you muno niwageithio ni mundu gwitwo Pastor Charles wa Elohim ajira tiragithika muno jitikiri nyangererio aciari ni metikire gutuika arata kuri ciana ciao handu ha gutuika strict gukorwo tari dictator muciari ni dictator yes then ni mekwenda bakorwo na ugi wa kumahandle
among others uhoro muciari ahoe ngai amuhe ugi tondu ciana cia riu na turiga ciana cia riu ati ni cietikiritio tondu ni kiriu ati cieke waganu kana cieke maundu maria moru no ni irabatara kuhandwo na njira ingi ukira uria twahura guthi tweragwo tukahurwo ukarire na kinyururi na parables umuthi ungira mwana ndamutigira githeri hau mwakire murege gwakiriria ni gukamundi bas ciana igo kara hau chiko na igo kara hau kwaja na ginya ya update call ya Instagram na ngoja madhe kama atukule dina leo ni ma tunangoja leo dina ni madhe leo ogera maundu maguri as mchungaji aroiga ri that is very important ate muciari the best teacher, the best friend, the best pastor, muduria the best of the best kuri ciana na agitrustwo ni ciana ni muciari wao. Uguo niguo akorwo muciari ciana ndungira ciana cithikone pastor ciukire ithikone pastor umenye wina thina tondu trust yaku kurio ndiriho. Uguo muciari ni afatie ukorwo niwe it is a one stop shop. Ni mall ekuite everything. Uguo muciari afatie kuika investment ya ku make sure ati mwana kinya ena miaka mina agithie orio ni boyfriend hau gicau au rugiri-ini orio atiriri by the way Wanjiru nyona ngwendete Wanjiru komba kumure Peter Tamboro ame hauri njurie mam kana ni manonye ndo ni mundu tawe akoya thimu uguo that is you know reference no point of reference trust degree iguru muno na muciari ni afatie kwiyuria uguo how much have I invested ate mwana no aigwe ni ekunywa njohi tondu pia ziara ngene marakenywa no ende kuinuka nayo orie muciari would you approve this mom or not haya tareke goria atiriri muciari ni na hanaje ciara ko ni marerorera kogo ha goria ndihithete hanini muciari realize ni ahitagia ri realize ni ariaka kiundu akona ciana ciake ni ciarakara ri no acire sorry muciari no athiire ciana maithe hana dia mutwarithagia wega kana ndikoretwo ngimutwarithia wega no ndimwire ni sorry tucokanwo muciari wa mari na muciari uwi ati ciana ciake nicio wathi uria ukamuongerera kurari na investment yake yothe orucine na riria aharagira nigetha arere ciana ri no arihe any price including ni wahura mwana tondu ni weciria niwe uraire ciringi 50 wacoka wali raistiwe wacoka gikihura nguo wakora 50 yaku muhuko no wite mwana waku umwire I made a wrong judgment na ndirakuhuria ndirakuembarrass kana ikinya ria ndiroire ni ndona 50 dekera ukaruta mwana waku ri ati ni kurekanagirwo that was the ground ati ni kurekana ni mundu wothe ni ameka mistake uguo ri muciari angiria rise ni ara make mistake na mistake igere ona ingi ni nene muno tondu no gukorwo muciari ni amekire mistake agituika single mother no atwikire single mother ni mistake iria amekire emiaka-ine yaku agikugia ni afati kuguikaria thia kwira atiriri listen here my son or my daughter ni ndire model uhoro-ini wa kugia ciana tondu ndakugiire itathomete ndakugiire ngararitia ciari yakwa kana ndanyuire njohi kana kwekikirio ukoimira ukera mwana waku I want to see you in myself and you will be better tondu it is me and you now in you ugakorwo ukauna tondu urainvest na mwana waku uguo muciari ni afatie kuona mistake akorwo we fafa na ukaga kuonwo ni ciana tondu ni mwatiganira mamu wao maikarie thi umere I messed up this is who your father is and I'm naked before you ati ndamekire mistake ino nikio tutaikaranagia na mamu wanyu no disupportaga divorce na disupportaga violence na mutikanekio no mutikana leave mistake ciakwa no murive ni ndimureraga no mutikana leave relationship yakwa na mamu heke ndaba go take home how ati data muciari ri jagiri mwana wakwa gikorwo a better version of me that's it ati agoro uria ndiri wi muciete wi urikana mwana waku ni mwegega gugukira I condra investor kwagiria ni kurania mwana wakwa agire ukorwo mwegega na ikama undu megega na manene ukira maria ndekite ni ndora how dorete in fact if you are son of an engineer gutire engineer ugikorwo proud mwana wake agikorwo guard na ndiri na thina na gukorwo na level ya guard no mwana agikorwo guard haria gate-ini ya estate tondu ndathomire na gutire engineer ucio na ndagwetaga mwana wake ona ni mahithaga ciana ciao
no ndangĩkorwo proud no nĩ arũgamaga injini yako igatirĩrĩ ng'ania wakwa rĩ niwe injini ona niwe ũrakire bara ĩrĩkũ ona arutaga wĩra na government na tũtigũtinda tũkiuga ũhoro wao tondũ andũ acio marakĩruta marĩtwa mao matiuga nĩ ũkũigua ithe proud mũno mũciari abatie gũkorwo ũguo angĩkorwo niĩ ndĩ mũtungatĩri mwana wakwa ndabatie gũcetwo ũtungatĩri-inĩ abatie gũgakorwo engineer no nĩ mũtungatĩri kana bishop mũndũ mũnene tondũ niĩ ndĩ kĩndũ kĩnene ndĩbatie gũproduce kĩndũ kĩnene njogu ndĩciaraga kagui njogu ĩciaraga njogu na mũrũthi ũciaraga mũrũthi ndĩgũe njogu gaikaraga mĩeri 24 yes no koragwo ĩciarĩte tũingĩ mũno ngui ĩhũraga gũkũ biribiri ũranga gũkũ no kana ka njogu nĩ kainainagia area nginya ngui ikora ĩkĩrĩaga imwe ngui ĩrĩa yakinya tũmwe njogu nĩ ĩmenyaga ĩngĩrĩa kau kamwe ĩgũikara mĩaka ĩngĩ na ũhoro ũcio no ũthire wacio ũguo mũciari abatie gũkorwo akĩmenya gũtirĩ mwana gũtirĩ ũngĩ ũkanjiarĩra mwana na niĩ ndathiĩ ũmenye mũndũ ndamenyagwo nĩ ũtongoria mũndũ amenyekaga nĩ the successor ũrĩa ũga take over from you and drive the legacy ũngĩthiĩ taũni nyingĩ matũra maitũ maingĩ makĩria marĩa maragia rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ ũrakora anake aingĩ bara matirĩ na wĩra aingĩ nĩ drugs maranyua aingĩ nĩ maingĩrĩire homosexual nĩ ahũra ũmwe airĩtu nao o mathĩna no mamwe gũgakorwo kwĩna kĩndũ kĩa ĩrĩa ũnjĩrie na gĩthũngũ hopelessness yani andũ magakorwo matirĩ na mwĩhoko ũngĩcokeria anake aitũ mwĩhoko atĩa nĩgetha na mũciari hĩndĩ ĩrĩa aimagara rĩ kana hĩndĩ areciria atĩ no athiĩ ũkiri-inĩ rĩ nĩ aramenya mwana wake ndagakwendia kamũgũnda karĩa ararĩho nĩ gũgathondeka makĩria ũrĩa ingĩra ayuthi aya matete hopeless nĩ atĩ rũĩ nĩ rũcokaga mũkaro ona rũngiunĩrĩrio kũ mũthenya ũmwe nĩ rũgacoka ũguo aciari ũndũ wa mbere maandĩko moigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Proverbs 22:6 menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera na ona akũra ndakamiuma ũrĩa simple roiga nĩ atĩrĩrĩ mũciari ruta wĩra waku hũrĩrĩria ciana kanitha hũrĩrĩria ciana ũtaro tindĩka ciana gĩthomo-inĩ ĩka ũrĩa ũbatie gwĩka ta mũciari mũthenya ũmwe acio ona mathiĩ ona akomete ũguo kũrĩ mũgambo kamwarĩria ũmũririkanie mami oigaga tondũ kiugo kĩa Ngai kana ũndũ wothe contributed in your life it is a life in you as long as you are alive now ayuthia me hopeless mena gũkũ mĩkĩra-inĩ rĩ no nĩ ũndũ ndĩroiga no macoke mũkaro na ici nĩ concerted effort tonya kanitha-inĩ ĩrĩa ĩhakuhĩ nawe thikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ĩtĩkĩra wĩ hau rĩ toya ikinya ũndĩe uge atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndĩrenda gũkora pastor Kinyanjui hihi ndanjũĩ no niĩ ndamuona TV-inĩ ndĩrenda gũthiĩ ithe ndirĩ wake no kana ithe ndirĩ kangemi kana ndirĩ kũrĩa ngoragwo ndĩrenda kũmũkora kana nguoya namba yake ndĩmũhũrĩre ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ man of God ingĩka atĩa from where I am maybe that one word you don't need my money but maybe that one word no a revive opportunity no a kĩondo na wone no wacenjia ũguo approach sources of help na nĩ ũgũteithĩka na ndona he kaũndũ kamwe kũringana na ndona message igĩũka andũ othe mekwenda kwarĩrio mategũtuĩrwo cira mũndũ niĩ thikĩrĩria cia kũndwĩra cira tia kũnjĩra ndĩ mũũru cia kũnyonia ũrĩa hĩtĩtie ndwĩra thikĩrĩria tuikare thĩ ũthikĩrĩria ũnjigua ũrĩa ndĩrauga no tũngĩhota kũiguana naye no ũngĩũka ũndwĩrĩrie cira ũkĩnyanagia ũrĩa ndĩ mũndũ mũũru nĩ ngwaga na resentment na ndikũgũthikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa yothe andũ manatua kwaria rĩ ndũkanatindĩkĩrĩrie mũndũ between a rock and a hard place hĩndĩ yothe discussion ĩna njĩra ĩbatie gũkorwo ĩna exit he njĩra mũrenda gũthiĩ ũguo rĩ woka wandwĩra cira ũnjĩre ndĩ mũũru ona ndiagĩrĩire ndĩ good for nothing ũkinyie hau rĩ you are saying I'm dead no nĩ ũbatie ũnjĩre atĩrĩrĩ face the reality nĩ ũnyuĩte njohi nĩ ũregete cukuru ona nĩ woire kĩndũ kĩa ng'ania no rĩu kuma haha rĩ no kinya ũmenye no kinya ũcokere andũ arika rĩaku ndũraka up nao akorwo me form 4 no mũhaka we ũgĩcoke 8 reality nĩyo but you can still end up in the same place ũrĩa ũgũkorwo nĩ atĩ ũyũ anyitire degree mbere nawe wanyita thutha wake onire wĩra mbere no nawe wĩ agire mũciĩ mbere nowe waũgĩa thutha ũguo rĩ judgmental mindset ĩyo rĩ
ndukae gukorwo ukihukumu nita ona thirikari ya Kenya ndiakeheririe itua ria kuragwo ria guitwo uguo ria andu aria menjera otheri githe ti mwihoko maraheo and they are criminals no ni marero atiri meke kinya courses kwari kari ma inject into the community moke makoro mari andu actually no cio hetwo kinyongari ucio atirirwo kinyonga kana maicari no atui naguo tondu rukaga undu mundu akauma koguo na njira nguhi situation iyo ndi gutura no mundu atige guikara kuria ngiririfa-ini cia tauni akiroraga ngari cia hituka agitaraga ngari cia hituka ikiga no na kairitu kang'anira gathomire ukiona andu aria mathomire kana maikarire wega mundu no anjie hari ari ona waciari tiga kurora Kenya Jiha TV-ini oni adimae I'll never be your son. Oguori dora uthioka invest uthiurire ucoke uthiuro ucarie njogu waku hari ari umwaririe uinvest nake tondu mwana ucio wa ng'ania ati waregire guthoma ta ng'ania niki ng'ania ndagatuika waku kwa johoro ucio no gweta muno hau ha go compare kero gotangihana ta ng'ania ciana ni ciguaga uru muno na ni njiguaga uru muno hindi ndira compare na Kamau na ndenda ihudira Kamau tonde kundora njera Kamau ndogo kana hindi ndira compare na Waihura kana Michael Jenga ndenie wewe mami ajetekire ori andi atige kundi compare na ng'ania na mwana wothe ni waku we muciari tukamutuire cira na kumuonagia ati kwaregire kuhana ta ng'ania niki undu ucio ni turaciana muno na approach ifati gutuika atiriri kuri muciari na mwana muciari amenyage aheirwo raw material ni Ngai raw material nori amicoge kinya kiria ngenda gituike nake mwana amenye atiriri onake we ni raw material ekave ecoge nikiendaga uguo muciari angifail amucoge agie na githundo haha kando arege kurenga wega ri uyu nake urekavu ri ni etware to the better technology harengwo githuke kiu uguo mundu amenye atiri muciari I'm carving my son to who I want him to be na ke the son amenye I'm carving myself out to who I was made to be warikia kumenya it's a concerted effort na omwe no mwo gifiro ri ndukana blame uyo ungi uguo if son you have failed ndukana orote muciari waku uguo we ari o ngari uria ekire ni guturika yaturikire kuma hau abatie witie boda no korwo thukumite cia gwitia Uber kana okio yaku uthie nayo to mwako kuone ya muciari na wewe muciari ri umenye atiriri I will be responsible to the last point kiria ingienda rucio ngakorwo ri I will invest it in my son ko na njira nguhire no coke baranginyo kuria mundu muciari arona muci wake ndwathire uri abangite tondu andu kingi marona ni ndangiciara ciani cia kwari kana gaka kwa njoroge kanini ndonaga atuika mundu munene uria atukire ninge mundu hopeless kana ni aremirwo is there a way tungeta guikara thi na twicirie uria tungeta gucokia rui mukaro tondu njira uri no rucoke mukaro ona kugikara meka igana gutire ma iceragirwo mandikuaga na mandithiraga one ngithikwo muthenya umwe ni gukoira mbura nene na tiri wa mwico ni ukehera the truth ndire hindi thiraga oguo ri ni kuri na mwihoko uria kureka ni atiriri some people are late but late does not mean the journey ni yahingwo oguo no wambiririe hau ri wambiririe kwiyumburia na kuria atiriri ni haitamikire na ni ho ndroiga atijugaga atiriri Mr. Joroge ati kaingi kiria kiuragaga na kiria ona taru kiratuma murimu taru toyo urage andu aingi na ni ukuninwo ni Ngai ri ni wona science ri ukambia gwitreat na we nduri ndagitari kana ukaigino na u ni okoraga mundu ni ekora cancer stage 4 na ndioiga aria menayo ati niguo mekire no ikiambia stage 1 no wonete science stage 2 maundu macio ni mokaga oguo ungiona science ri what do go to the doctor riu muciari tha icio ratwirorera na ndari undu we gwikama nioi mwana wake drugs ine mwana wake ni aregire cukuru kana no ndeguthie kuria atiriri tungika atia very good uguo ri a situation unless you take a step it remains unchanged uguo no kinya kugie na ikinya na ni njui kuria youth maratwirorera uguo aria metire gucoka hi cukuru next week kana aria mararikirie cukuru kana hari ari kana online aturumiriria arorete oro uguo no egucoka ihetuke like any other information na wona ya hetukari line ya thitima ngigera gwaku wage kuguithia kungi no kurionaga na kwa kwedu no gwaku kwedu atiriri pastor nderogo geje ni mundu gwitwo Mireri Nkoni njira ni arakwirorera mundu gwitwo Wandiga wake arie ni arakwirorera ndagitari Gibico
ajira wi murata we na ni mwaragia na ndarigwo ugio no ndrona kuria mugayanaga tondu nake no murata wakwa ndu nayo ngime kiubaga kireire haya ndacoka nderogo geithie mundu gwitwo Suzi wa Favorite Magazine ajira ni akenio ni uria uraria na andu ingi muno makena ni uria watari no ni ndambe uhe namba yaku ya thimu ngetha mundu tondu kwi mundu mwithi uragia atiriri ni mundu ma ndirona ndera muthe ndekuni understand ndera mathi ndekuni understand ngithijani na mundu tocio Kenya njui ri ni ekundeithiriria gutuma nyone maundu na njira iria yagirire na njira nguhi namba yaku ya thimu namba yakwa ya thimu ri na ni njuyona andu aya thimu no methini wa social media namba yakwa ya thimu ni 0725 743 631 micokera ringi 0725 743 631 nayo Facebook page yakwa na hau niho tutaranagira ni Pastor Kinyanjui Joseph Pastor Kinyanjui Joseph page yo mundu athia me follow Instagram ni egukora at Pastor Kinyanjui na Twitter ciothe ni at Pastor Kinyanjui no muno Facebook page kuru niguo turataranira na riri ndagwore to Pastor Kinyanjui he mundu ngidiretha na no ngijethera no ngene muno Dr. Kinyanjui Jacob no mwena ni ona ngende murumagira Deti wa Nyeri bi ko ni ko ni Dr. Kinyanjui Jacob ai ko mundu no akuona kana ko ni iragira kana wina namba no nyende twaranirie tondu ndona meciria mau ni ma tuongerere githomo tondu murumagirira muno na ngarikiriria kinya maundu manyu no ria muratara maundu ngiakiuria kimwe kwi mundu gwitwo Pastor Kinyanjui Joseph kaitheka ni ndagitheka muno Mr. Kamau bwana asifiwe amen wauga atiriri uyu ni muciari acoge mwana uyu ni mwana coge society hari mucogo uyu society ri undu uria ura determine the determining factor ni mucogo na muciari niwe wina interest personal interest na mucogo uyu naguo mucogo wina personal interest naguo mwenyewe tondu niguo urathie market community ri iroka kurumirira community no ikie mahiga kana kiage guikia no ni wega community menye atiriri ige contribute gugatuma mundu ndagathome kuu ni inyuĩ nĩ inyuĩ tukaiya tondu muici niwe oka develop na agakorwo threat mwana ucio tari na gitio ni ugakorwo turikiirwo ni ngari bara and he will not care tondu ndwamuonirie uria andu maikaranagia uguo community onayo ina interest na mucongo uyu tondu mucongo uyu ti mucongo wa gukiigwo thoko we alive ni ura affect miturire yao neguo kabisa thank you muno Pastor Kinyanjui wakamira turikitie Kenya bethi muno uri wa studio twaranirie na mundu gwitwo Michael Jenga umuthi ni muthenya wa Jumatatu na makoma kiroro ria bururi woikaire Michael ikoro ni urajigwa no nyende twire umuthi na no goka ni wakiigwa uria turakiariria muthenya wa umuthi na tukoragirio horo wa andu ethi aciari na andu ethi kwaga kuiguana na wagithikiriria waigwa maundu matiganite ni Pastor Kinyanjui pastor hau ni aria muno aciari beujithi na ona kaundu ahutiriria muno hau ka gutwika ati nake muciari agakorwo ni ari ka mwene ati uria atwitwo baba one na kwa atwitwo mami ugakora no wahurania we wamba wahurania muci ucio we wita muciari ucio ni undu ukenda ukirorwo muno asante sana na ngakena muno ni kumuona ngona weekend yanyu ni koretwo njega niguo ithuĩ na ithuĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩ gũkĩrokera tũkĩarĩrie ciĩgiĩ bũrũri rũcinĩ rũrũ no tũrĩrora ciĩgiĩ Mount Kenya ciĩgiĩ BBI nĩ arĩrĩirio mũno na no tũrĩrora nginya ũndũ wĩgiĩ mũcirithania mũnene ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩamũrwo ta mũcirithania mũnene Martha Koome tũranie kuma haha makinya nĩ marĩkũ megũkorwo tũkĩrora twĩna Honorable Alice twĩnake rũcinĩ rũrũ twĩna mũthuri ti SK Kamau na nitwikorwo tugithie makinya macio ogwo kahora thiini wa tabarira ya Kimuri asante tugotuka kuri we Michael Jenga thutha wa kahinda gatari kuraya tutirihe tabarira itu mundu gituka Mau reka tutiriherwo ni reverend pastor umuthi tutirihere tawi mutangathio twire ni kitukururagira na nitwarikia tukurikia na ugo horo handu ni haitu thank you muno ni undu wa privilege yo na eroreri othe ainoro rucini ngai amurathime muno na tuthio na mbere gukihoera bururi na kumenya ona tukihoeragira bururi na ithu tuigo twi model ya society ya tureriria bururi wa rucio asante thank you very much thank you asante sana vijana thank you
na nĩ ngatho nyingĩ mũno asante sana gĩthĩnji tũkĩanjĩrĩria rũcinĩ rwa mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩko karibu sana na nĩ matanya maitũ te harĩa hothe mũratwĩrorera mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ nĩ njĩtagwo Michael Njenga no mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ twanjĩrĩrie na ithagumia rũcinĩ rwa mũthĩ na ithagumia ritũ nĩ kuma ibuku rĩa gũcokerithia maathani 18 inyanya kamwariga 17 nginya 18 nĩũndũ ũcio mũtikaneciria atĩ hinya wanyu na ũhoti wanyu nĩcio imuoneire ũtonga ũcio ririkanagai atĩ mwathani Ngai wanyu niwe ũmũheaga hinya wa kwĩyethera ũtonga ũcio ekaga ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na maithe manyu gĩtũre kĩrũmĩte wega atĩ nĩũndũ ũcio mũtikanecirie atĩ hinya wanyu na ũhoti wanyu nĩcio imuoneire ũtonga ũcio ririkanagai atĩ mwathani Ngai wanyu niwe ũmũheaga hinya wa kwĩyethera ũtonga ũcio ekaga ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na maithe manyu gĩtũre kĩrũmĩte wega gũcokerithia maathani inyanya kamũriga 17 nginya 18 no cio nĩguo ũhoro ũrĩa tũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno rũcinĩ rũrũ atĩ bũrũri wa Gĩkũyũ Ngai akamũhe ũtonga Ngai akamũhe indo Ngai agakorwo amũnengereirie indo wega mũno no rĩngĩ nĩ tũkinya handũ ona wĩingĩ witũ tũkanjia gwĩciria nĩ ũhoti witũ na tũkariganĩrwo nĩ kũrĩ maithe maitũ mbere itũ mahoyaga na magathiĩ makĩhoyaga Ngai o hingo atĩ mwathani ndũkanareke rũruka rũrũ na rũrĩrĩ rũrũ rũkahuka no twakinya handũ tũkona nĩ ithuĩ nĩ tũkwarĩrĩria icio rũcinĩ rwa ũmũthĩ twakinya handũ tũkanjia atĩ o ithuĩ no ithuĩ tũhũranaga wenyewe kwa wenyewe kwakinya nĩ thĩinĩ wa Mount Kenya na handũ hothe rũthiomi rwa Gĩkũyũ rwaruma rũcinĩ rũrũ twina mheshimiwa Alice karibu sana asante sana kuma turiganite haha muthenya wa Jumatatu na wa mbere nyambe ngũkinyĩrie ngeithi itanariganĩrwo nĩ ndarĩ mwena ũrĩa wa county ya Muthuriti kanini kega na constituency yake na turacemania hau na athuri maranjĩra wacoka wĩre mheshimiwa nĩ turamũigua na tũkũmũigua nĩ turamũthikĩrĩria asante sana na ndageithĩka kũrĩ athuri acio marandumanĩire ngeithi na nĩ ndakena mũthenya wa ũmũthĩ Michael nĩ ngoragwo ngĩ look forward tũke tũteretange na twarĩrie andũ aitũ na mũndũ akĩinũka nĩ aiguaga wega mũno tondũ nĩ ũhotaga gũkorwo wa express meciria merĩa me hakiri-inĩ ciaku no harĩa tũgũkorwo tũgĩtwara andũ aitũ na mbere na njoke ndĩrenda mũthenya wa ũmũthĩ kwa kamweke gaka gũ congratulate Mother Kome na mũtumia ũcio reke tũmũ celebrate tondũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya tũkoragwo na mwithatũ cia citongoragia Kenya ĩrĩa ĩkoragwo executive judiciary na legislature ĩno ya judiciary rĩ thĩinĩ wa rĩrĩa Kenya kuma rĩrĩa Kenya yagĩire wĩyathi Michael nĩ hĩndĩ tũragĩire CJ Chief Justice wa mbere mũtumia na tena njokerie Ngai ngatho araimire kĩrĩma-inĩ na he atumia ĩyo nĩ celebration nene mũno tondũ tumĩte kũraihu tũkĩgeragia kũhihinyana na rĩu mũtumia ũcio ti kũheo araheirwo nĩ gũ qualify wĩigĩrĩrĩku ũrĩ naguo ambĩtie gathabarĩ ona nĩ njiguire ũmũthĩ tondũ hwaĩ-inĩ ndĩramũiguire news-inĩ cia andũ ao atĩ ge kairĩtu kanini nĩ ma celebrate mũtumia watuĩkire mwarimũ hĩndĩ wa graduate na kwao Meru nĩ kwarĩ na celebration nene mũno na hau gacagaca-inĩ o celebration ĩgĩthiĩ na mbere nĩ erirĩirie ngoro-inĩ yake na akiuga ge kairĩtu kanini akiuga onanie muthenya ũmwe we aigire muthenya ũmwe nĩ ngatuĩka jaji nikio njĩraga andũ meterere Ngai nĩ ahingagia merirĩria ma ngoro ciao finally nĩ agĩtuĩkire jaji no Ngai aramũhe wĩigĩrĩrĩku ũngĩ mũnene wa kũrũgamĩrĩra amu ĩno ĩngĩ ya gatatũ ya judiciary
na nĩndĩramenya maiko gaka nĩ nafasi ya geithia kugeithia andũ na kumera wiki ũrĩa irakoragwo hiana no nyende guthii na mbere ngimeraga ithuĩ kei twende andũ akĩrĩ matwaheo kĩrĩa ka opportunity ga kunyitirira nafasi rĩu umenye twina nafasi ithatu kuria executive nĩ kĩrĩma kuria twatuĩka registration kuria kwa registration muturi twinake no aebu na riu nitoka judiciary nitwagia miru haha tu strategically position for now na tucokerie ngatho na tutigatekie horo ucio for granted na wandu aria angi marari mungithie henya kana mungithie gwika igeranio he mundu muri tongoria na tondu ni kuronekanire matha ni uratongoririe reke njire andu angi magie roho wa kuiganira another opportunity na murango ni ukaima hindi ri engi and especially mo hatira ingira wega tukiona mundu andu aria maranjire kuhura makurwa na matha angi ni akuma kirimaini metekire matha atongorie na ndagutongoria tondu araiguĩrĩirwo tha aratongoria tondu ena uigĩrĩrĩku wa kuigana na ni qualified ukorwo anyitĩrĩire mwena ucio wa gĩtĩ kĩu kĩa judiciary na andũ arĩa angĩ maracindirwo athuri mukamenyaga na mwihaha na nĩtũmwendete na no nyine nyendete athuri muno ona igeranio cia thita rĩu kĩgeranio gĩa KCP nĩ kĩraimire turatwĩthikũrio nĩ kairĩtu karetagwo Faith kakuma kuria I don't know whether it was Kitui or it was Makueni but I know she was from Eastern na karetagwo Faith ntikuga kigeranio kiu gikimako kira makiro kige gya thuri kia na kia tumwana na kige gya tuiretu kira makiro gige yothe na kairetu kau karahota go top the entire country kairetu ka mbere what I mean is this I kon karahota gutongoria to that at the age of 14 even at this late age Chief Justice mother can also read and she's reading well tumuhe opportunity yo na ni gamu celebrate muno gamuna well done do atumia riangi othe marenda kuingira judiciary kana marenda gutuika mawakiri kana marenda gutuika majaji na magistrate there's an opportunity and it is doable go forth umagarai muthie na ngai ndanatuika tondu ni mutumia na ndanatuika tondu araiguĩrĩirwo tha aratuikire tondu ni qualified ni akinyanĩirie ikiro ciothe ciroretwo agaikara handu thi pano turamionire twe nawe ni twacirire haria twari haha na akiuririo ciuria king'ang'aine na agicokia king'ang'aine na agicokia wega na aracoka arakiheo marks ciake na athuri acio na atumia maraikarire thi marona uyu niwe twagirwo kuhe uigiririku uyu wa gutwarithia judiciary na mbere hau hangi hatigarite reke tu celebrate andu wona kaundu kega konekana na gekika tukaheaga andu opportunity yo reke tuone nake tukoretwo kuma 1963 hena gentleman reke tucoke tuone gentle lady uria gututwarithia na mbere ikiriko ringi tuthiete na tumuhe opportunity yo na tureke tumuhe nafasi yo tutige kwaja kumuingirira na ni hindi ingira tondu ringi he mundu raikara thia kaiga ni mutumia he mundu raikara ukaiga ni wamuoniria agikura he mundu raikara ni wamu riu ne kahinda gake na heo kahinda kau atongorie tunia qualified gutongoria asante nijue no tukurania na ithu enye thiini wa kirima nikigituma twako twina mugucanio munene muno o ithu enye twina Daktari SK kama karibu sana thank you karibu thiini wa tabarira ya Kimuri bwana Michael magaithie rucini ruru ngwenda kugeithia rori yothe ya Kimuri na nie ndi shambiki wa Kimuri muno asanti okuria ngoragwo ndoragira muno kwa jamadi na nyambe ndehe ngeithi cia wakiri Jenga na ngihotire guka nikio njukire turutaga nake wira turi atarani na turi arutani na turi aheani uhoro wa BBI muno makiria koguo nyambe njokie ngatho ni kuheka mweke gaka na baby tanathi na mbere ni ngwenda guheana rabirabi ciakwa cia mundu wa kuria gwitu gicagi urahurukire witagwo Samuel Gathogo wa kuria Rwathie Nyahururu na gathikwo Thursday koguo family yo ni undu wa maundu maya makoretwo mekuo acio mena keha na nitukwenda tumahe pole na ngithi na mbere na kwaria maundu maria muheshimiwa araria na ithagumia ritu ni riaria wega ati Ngai niwe uheanaga uhoti Ngai niwe uheanaga ki uhoti na nĩ wega andũ a kĩrĩma kĩa Mount Kenya mamenye wega he mohoti matano Ngai atuheire
na maya ti negotiable ni maitu na nĩ wega gwĩtĩkĩra nĩ maitu na nĩ wega ona kabira iria ingĩ ciothe cimenye maya nĩ maitu na nĩ non negotiable. Ũndũ ũmwe mwathani atũheire nĩ ũhoro okorwo tũrĩ atongoria na rĩu ũguo mheshimiwa auga judiciary ithuĩ twĩkuo thaa ici, registration ithuĩ twĩkuo thaa ici, on executive nĩ ithuĩ twĩkuo thaa ici, ũrathi ũcio nĩ wahinga. We are twagũkorwo tũrĩ atongoria na thamaki nĩ kemiro ria ngemiria cia mbere cikorwo ciithano cia kahĩ cia kahĩ tũciragwo nĩ cigana nĩ tondũ no ũrũme mataheagwo no maya mangĩ ũtongoria macio nĩ maitũ na nĩ wega andũ akĩrĩma mamenye ona thĩinĩ wa Israeli kũrĩ andũ metagwo a mũhĩrĩga wa Juda marĩ athamaki na kabira ici ingĩ nĩ cioĩ athamaki nĩ aya arĩa nĩ athamaki na mũndũ wothe wa kĩrĩma ũrathikĩrĩria nĩ amenye ũtongoria nĩ witũ na rĩrĩa twaũneana kũndũ kũngĩ nĩ tuonaga mwaki kũu ona rita rĩrĩ mheshimiwa nĩ ngwenda wĩre andũ aku ndũraneanwo kũndũ kũngĩ ndithu tũgũtũra naguo tondũ nĩ Ngai watũheire nĩ acokire agĩtũhe ũndũ ũngĩ wa kũramata nĩ twaria ũhoro wa hoti wa gũthondeka mbeca ũramati nĩ witũ biacara na ũngĩrora thĩinĩ wa nginya wa Kenya ithuĩ na cross Africa Agĩkũyũ nĩ moĩkaine o ta ũrĩa Ayahudi nao moĩkaine harĩa hothe mathiĩ ona marĩ America small population nĩo makoragwo ma-occupy top issues cia economy cia maũndũ ma thibitarĩ ũramati nĩ witũ kuonjorithia ucio nĩ wĩra witũ nĩ kĩheo tũhetwo nĩ Ngai indo cia cioka moko ithuĩ tũci multiply arĩa angĩ magĩciria cioka nĩ kũrĩa kana kũhũthĩra ithuĩ twĩciragia ũrĩa ciringi ingĩtuĩka 2 3 na ũringa ona kĩrĩkanĩro he mũndũ aheirwo 5 agĩcitwa 10 ũngĩ akĩheo 2 agĩcitwa 4 ũmwe akĩheo 1 agĩthiĩ akiumbĩka aya ndirwo atĩrĩrĩ ona ndikaba ũngĩ agĩtwarire bengi we kĩrimũ gĩkĩ ũngĩ agĩtwarire bengi ngĩheo interest ithuĩ wonjorithia wĩ thakame-inĩ itũ tũngĩrutwo thakame thiĩ thimwo Mũgĩkũyũ harĩa hothe arĩ nĩ muonjorithia wa gatatũ Ngai atũheire nĩ atũheire ũhoti wa kuonaga mbere twĩ ũhoti wa kuona maũndũ vision na taroti na nabii nĩ tuonaga maũndũ ũrĩa gũkahanĩka na nĩ ũkuona Kibaki hĩndĩ atuĩkire president mĩaka wa mbere atwĩre kĩtagwo vision 2030 vision 2030 agatwĩra tigai kũrora haha kũrĩa tũgakinya vision 20 na ndarĩ thirikari-inĩ thaa ici no nĩ atũgeire rua tondũ tũrĩ hoti wa kuona kũraya no cio nĩ hoti na kũbanga maũndũ planning and organizing macio nĩ maũndũ marĩa Ngai atũheire ithuĩ na nĩ na negotiable wa kana nĩ wega mũno kũmenya Ngai nĩ atũheite ũhoti wa kũrathimana ithuĩ ta Agĩkũyũ tũrĩ wetagwo uma andũ tũtirĩ we are not nĩ tũhotaga gũteithia andũ arĩa angĩ na kũmeka wega ta ũguo ngĩthima obici ma andũ aingĩ Agĩkũyũ ũgũkora kabira ici ingĩ mũno ciandĩkĩtwo mawĩra no arĩa angĩ maheo maobici mandĩkaga andũ ao no ithuĩ tũtirĩ thĩna na mũndũ nĩ tũrathimaga andũ arĩa angĩ tũtwendaga andũ othe makagacĩra tũtiendete nĩ tũrathimaga andũ arĩa angĩ na wa gatano na nĩguo mũico mũno na wa bata Ngai nĩ atũhete ũhoti wa kĩndũ gĩtagwo deliverance ahonokia kana akũri ta rĩu ũngĩcoka history ya Kenya andũ arĩa mambĩrĩirie ũhoro wa gũkũra bũrũri ũyũ kuma mĩnyororo-inĩ ya beberu nĩ Agĩkũ andũ arĩa mathire mũtitũ gũkũra bũrũri ũyũ nĩ arĩkũ nĩ Agĩkũyũ andũ arĩa mambĩrĩirie second liberation nĩgetha tume from single party to multi party tutuke multi party marĩ ya Matiba na Rubia ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũraga bũrũri ũrĩkũ to Ngai nĩ atũhete ũhoti wa gũkũra tũrĩ arutani tũrĩ ona mũndũ wa mbere kũgĩa professor gũkũ thĩinĩ wa Kenya arĩ Dr. Gĩkonyo Kĩano tondũ nĩ tũhetwo ũhoti wa gũkũra andũ kuma ũrimũ-inĩ na kwaga gũtaũkwo tondũ kĩu nĩ kĩheo na nĩkĩo ndĩrenda andũ aitũ mamenye wega biũ Agĩkũyũ nĩ magĩrĩirwo gũcoka thukuru mathome tondũ nĩ twagĩrĩirwo kũruta andũ arĩa angĩ kũmateithia nĩgetha tũmakũre tondũ tũrĩ akũri ahonokie andũ arĩa angĩ nĩ hinya mũno wone Mũgĩkũyũ akĩona mũndũ ahinyĩrĩrĩkĩire amũhinyĩrĩrie wĩciragia ũrĩa ũgĩkatĩa ũngĩmũteithia ũtekũmenya kana nĩ kabira ya mũthemba ũrĩkũ we nĩ kwenda kũmũkũra ũmũtware handũ hega ona ningĩ na katiba ĩno ĩngĩ twĩ nayo ya 2010 karĩ wa mĩtongoria gĩtĩ Kibaki no amĩtongoria koguo Agĩkũyũ tũhetwo ũhoti wa gwĩka atĩa na mũndũ wothe wa Mount Kenya harĩa ũrathikĩrĩria andũ agema
he maundu na negotiable ati mau matiaragiririo mau meho tokeheo ha indu atwiro ri withagumie ni ngai watuhe koguo agikuyu marega kuoya utongoria ni ngai mararemera oguo tuhu koguo mundu aturaremera tha ici na turatuma kuga kugocithia riria mwikuyu ari in the helm of leadership kure iguru no ngemi kuinagwo taru turi na judiciary tha ici na registration na ninge twi na executive araika kuria marauga finally uria twendaga kuona ni wahinga the three arms of government icio ni citu na na negotiable na ni gwena mwiko wothe tutaiguira mundu tha na tutagire guthi kuikara thi na mundu atwire kiria gutugaira agirwe guka aturie hari maundu maya manyuri ni mari ku mugutugaira ithire ithuaga Ngai tutiri agairwo njokere hau rigi andu a Mount Kenya turi agai tutire agairwo ithire ithue ende mburi ni uke uria tiri mburi ndio ni mugutuheki leadership and kingship is need to by divine right hey Maigua ndaigua horo ucio tabedia gwase nyingi na nije no tuliaraniria na mundu gwitwo Charles Munyui ne tuko tukianiria nake na njira ya Skype no tugicoka thiini wa no gaega muno ati maundu maya matano no digweciria thiini wa Mount Kenya tugicoka thiini wa siasa cia Mount Kenya Mheshimiwa ni ukoretwo weho ni ukoretwo we bunge ni ukoretwo muikaranitie na atongoria riangi no ugakora o guku Mount Kenya o aya no ahurani o thiini o ithu enyewe ni ithu tu komoranagia o riri uyu aroka gukira na nikio rona ngirekereria ha judiciary nigetha tuingire ha utongoria ri nikio rona ona riu kuma mathairo ni weri wona no utongoretie ri ukona no ithui turajire gutongoria kuga anga tutina thurwo wega ona tutire turero turanyitire max cigana ona tutina no anyita handu ha we wona uria gwathie tondu mari kenda ri matirari kenda gutiri mundu tarakurorify tereka kwambiriria hau othe tondu murarutitwo kuri andu angi marari aingi muno mari angi magishort list magiuka kenda ni kuonania ya kenda ine ni angiroire na atongorie na tondu magithi ni maramenya no mwari uyo mutirio murio kenda ni mwari uyo ri ni kuona ni maramenya mari othe he umukwo gatakati kanyu riu uria marenda gutonia ni atiriri mundu arathite guthite githuri igite niwe riu hara tukinyite ni gokaja ntwathie interview no na urameta interview no when you thiete ukiuga niwe then it is not an interview interview ni hathiaga muikarite no ni harimira mundu umwe ngai imagine andu a gwitu ria maronire ni matha wa heori ndagirwo gucoka na thutha ngure congratulations na ni ngukorwo wa mbere gugu support ani kuna murgo wale wa mbere yes congratulate yeah no wona ya kwanyure ru no mambiriria haranio and two uduria andu magirwo gukomo ya tiriri ona Biblia he handu hakinyaga jenga ni hakinyire Esther akirwo I have called you for a time like this ati ndagweta Martha Kome ni undu wa kahinda taka no nikigia tumajugi ugo jenga turorete transition government maundu maria twiragwo ifuku-ini ria Jeremia 33 verse 3 ni he maundu njita he maundu njui we utoi ingikwira riu ngai witu he maundu oi ithuĩ tutoi tokorwo na kindu giki giothe gikina arekira Martha tondu he maundu oi tutoi ni kuona twagirirwo kumunyita na kumuhoera muno tumwikire aborugame hau tondu we ni ugakorwo mwena wa judiciary riu ni twathie ithurano na tugithie ithurano gutikoragwo executive na gutikoragwo legislature riu andu aria makoragwo tumekuo hindi iyo tugithie ithurano na judiciary ha Martha na nikio wona gwa thurano kugihitana niwe tugatengera kuri we andu aria angi magathurwo ya tugithura turi atandatu itoikana wona BBI yayo kana tukunyihanyihia reke tweterere no kugikana thi guthukane tugatengera guku kwi Martha no ugakorwo hari iguru na timu yo yake yothe ni kuonania agikirwo ithenya-ini riu andu akirima muthikiririe Martha aretirwo ni undu wa kahinda tagaka for such a time as this arugamirire aingire aihuri ithenya riu kahinda ka ngai riria gagakinya arise now okire
riu atuga cira karia Ngai akakorwo akienda acire ni kariki tondu ona riria tuonaga ibuku-ini ria Esther riria athire agikara hau agikara na nigetha atuike mutumia wa muthamaki ni akinyire handu ndamenyaga ona matiamenyaga ati he hindi igoka andu ao makoro akuhinyiririo na kwenda kuninwa nake Ngai hau niho ona okiririo ni mama we akimwira umenye wekirirwo hau ni undu wa kahinda tagaka una githu tumenye nake matha we muri andu a mountain ahoi muhoe atumia tumu celebrate athuri tumunyitirire ni undu matha ndigwiciria Ngai aramwikirire tora twero ni wakiri maundu mothe Ngai makirimaini Ngai akoragwo amathondekete mbere ithuĩ tutoe na tukerwo na ti undu he undu twekire Ngai atuheire o uguo ti undu twekire Ngai atuheire o uguo ni kwenda gwake na ithuĩ tondu twahirwo o uguo ni kwenda gwake na ithuĩ tunyitirire ka space ka tondu gutiri undu tumwikite ni wendo wake ithuĩ turi andu akirima agatuhe akaiga leadership riuma kuri inywe ti undu he undu twamwikire twakorire kuri o uguo no undu o uguo ni twaheo kamweke gaka toria turacirite last week tuge na wigiririku twendane reke ithuĩ andu a Mount Kenya tutigae kuhurwo na gukunja na ndiriga uguo ngiariria we urathikiriria ati ni umagira ukenda service office different mwanya wathi ukona nduna treat wega kana nduna kuo wega ni undu wa andu aria wakora no kaigwa ni maria kamwario kangi gagagutura muno kiinuka ukaigwa ngoro yaku ihinyirikite muno tondu he ciugo waikio ni tukorwo tuhinyiririo muno handu hothe reke riria twaheo kamweke tugakanyita na tugakenda na tukahe andu ere aitu acio Ngai ona aitiririe maguta tukamenda muno na tukamanyita nigetha makahota gututwarira hau hangi tondu ni Ngai watuheire o uguo tugakanyitire tondu o tore wakirie iga twathaka na kamweke karia tuhetwo tugocoka tugekunya haha hara twiragwo tugikuruka gutiri waragirio ungi ni uria muonete gutiri uraririo uri ungi ni mukiranire ki tondu ona cia kwaria ndui ni uria wikunyite haha twiragwo ni wekunya muni ni uria wonete maitho wionerera matenjiguira ati maiko tugaharurukania ungu turorete thika no twina wakina gutiri kwaririo ungi tugakinya turaiga ciugo na imwe ni guturwo ngoro gaturwo muno ni kuonania kamweke gaka tuhetwo tukanyite wega na ithu andu akirima twiyende na kwiragwo wambe wiyende nigetha wendo wambe wiyende nigetha wendo turikinya handu njenga wona ninie ukaiga wacha hii niondokere ino reke njeherere no kanja gucaria uria ukuhota kuhumbariri na kuhe utarani mwega wa gutaru twagirwo ukorwo tukimenya thiini haha matha ekirwo andu aria mari mutaraga utari mwega wa guthi na mbere tumunyite wega tugakoragwo na thutha wa hema haria ngwiraga njenga tugacokaga tugacira haria thutha wa hema no tulioranirie na Biblia ona he andu haigaga ukai tucire nigetha tuiguane nigetha tuthie twikariko rugamira hau ketwambe tugeithie muthuri ugwitwo wakilisha ruthi munyui horo wa rucini ni njui ni koretwo weekend ndaihu na no tulikiurania nakuo kuria kiamba murera na atia geithia eroreri rucini ruru. Good morning Mike, jena urugo ku kiamba yometie na jirani na muno na tukororete gwicinda giti giki ngucianura igwa kumona we hari uri irathi uruo na hanini nikio ono na riu ndacererwo hanini gukorwo ngikinya kuria statue agikire ro guku mucie tondu no mucio nakuo na nituraga communicate na njira njega ni technology igikinyite hatu tuge mutoyura kurathire last week kana a few days ago igororo ni president the session era hana ta yathira no andu aitu tukimaririkanie tuga ni mundu murathirire no ne balancing act niguo bururi ndugakigwe baite kwa kia bio ona ithu na siasa iria tureka citu ni marigwa ni cia kumenyera na njira munene muno ndungithia ati kwanje gukorana na andu ya andu aingi uguo uyo murimu wa covid ukireho na join my brother and my sister ukiwa congratulations the madam Kome hawa agikinyete ni kinyaina na muno remember na mundu kene miaka 61 there about ugo ni mundu ukoro
munene wa judiciary ahindaga miaka itanyihire ina na kenda koguo I think that is a nĩũndũ ukiri historical tondu aria angĩ nĩ okona maroka makĩgia gĩthurano kĩmwe mũndũ agathia gĩthurano kĩmwe mũndũ agathia aturirikane to be fair to nĩ kũrĩ andũ marauga rĩu twĩna iti ciothe ithatũ. Let us be reasonable. Tukikia president nĩ kĩrathiĩ next year, tukikia mũturia ũguo wa mheshimiwa nĩ kĩrathiĩ next year, tukikia mũturia akĩrũgama ningĩ speaker athurwo rĩngĩ kana mũndũ ũngĩ. So the only seat that is twĩnayo na tukaragia uguo twitĩte tondu that's the way it is, na tikuga atĩ mathari gĩtua mawatho kũringana na kũrĩa imĩte nĩ twĩ nĩ mũndũ ũgĩkoretwo very consistent at the helm ya judiciary also arĩgĩtua no cigĩkũitĩrio kabi. That is a reality. Cigĩkũitĩrio kabi na judiciary nĩ kũhota gũtũ protect kumanagia na nyamũ iria ciĩtagwo excesses either cia executive kana cia legislature. Nona mawatho mathondekagwo matagĩteire andũ amwe wĩiguaga rĩngĩ executive terahinyĩrĩria tondũ na ũguo makũrĩa kũga gũkorwo na gĩtĩ kĩu we must not apologize. Ona ici ingĩ cigũkorwo cikĩonekana we must not apologize. Ndĩciria niĩ mheshimiwa Alice Roka mũthĩ na kwaria ũhoro wa kũnyitana na kwendana, I think that is a sensational person today. And nĩnjũĩ nĩ akoragwo mwega biũ no mũthĩ ndĩraigua na language njega mũno ya kũnyitithania andũ na kuoya kĩrĩa gĩothe kĩho kĩrĩa gĩothe kĩroneka. Let us not shy away. Nĩndirikanaga ona hĩndĩ ya His Excellency Kibaki hĩndĩ andũ a Western marĩ na itĩ nyingĩ nginya cia cabinet are not apologetic. Andũ acio mathiaga makanegociatĩra indo maũndũ na maũndũ ta marĩa mangĩ magakorwo no mathiĩte na mbere. Ngakiuga to us na nĩnjũĩ nĩ tũgũkinya hau. Priority number one for all our leaders othe nĩ masupport mũnene wa bũrũri gwĩtũkia BBI, because ona ũngĩkorwo wĩ mũnene wa executive kana wĩ mũnene wa judiciary kana wĩ mũnene wa legislature, maũndũ mothe matekĩrĩtwo thĩinĩ wa watho atĩ nĩmekũrehe resources, nĩmegũtuongerera representation gwitũ, nĩmekũrũa na ungumania na 6 months iro gakoragwo dispensable naguo, nĩmegwĩka maũndũ nĩmegũthondeka mawatho marĩa mothe tũraria ũhoro wamo. Maũndũ macio tutekĩrĩte contract yo binding ĩtacenjagio rũcinĩ na hwaĩ-inĩ kũringana na whims kana mwĩcirĩria na mwĩkĩre wa andũ a maũndũ wa mũthenya ũcio rĩ. We need that particular contract nĩguo tũkorwo tũrũgamĩtie ceni moving into the future tondũ tũtigatuĩke comfortable. Let us support BBI fully. Tũkorwo ũrĩa wĩragwo ritho rĩkorwo rĩ harĩa mũbira-inĩ. Mũbira witũ nĩ BBI na maũndũ ma ũrona side shows all irathiĩ na mbere. Those side shows are meant to distract us kuma kwĩ BBI na gucia ndũ. Na nĩweka wega nĩ kũgweta cia BBI tũkĩingĩra ho SK tũkorania atĩrĩrĩ nĩ tũrona gwa kahinda gaka ona waingĩra kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ũkaigua nĩ ta andũ magurumũrwo kuma toro mararĩ manjia kuonana haha hena itĩ by the way haha hena constituency iroka na andũ aya twamunengera indo ici nĩ ta andũ maragurumũkire o rĩmwe marona haiya nĩ kĩ gĩkĩ tũranengera andũ aya nĩ atĩ ũyũ tũreka makariganĩrwo atĩ BBI toite ici ina maũndũ mangĩ ethos na maũndũ marĩa mangĩ hana hotea o tũkĩaragĩrĩria o tũgĩcokanagĩrĩria atongoria Mount Kenya. Bwana Mike kengwere ni ngoretwo ndimwarĩria wa BBI the one of the local mashinani advocates na Alice nĩoiga ũhoro wa andũ gũkorwo matarĩ na ũmenyo na kĩrĩkano gĩtũra andũ a Ngai moraga nĩ kwake ũkwaga ũmenyo na andũ arĩa mambĩte kwaga kũgĩa na ũmenyo nĩ andũ aitũ tondũ ũngĩhũrwo tambĩte gwĩka atĩa kwĩhũra ithuĩ nĩ twambĩte kwĩhũra na BBI na twambia kwĩhũra tũkanjia kũhe andũ arĩa angĩ ũhoti wa gwĩka atĩa wa gũtũhũra. Nĩ wega andũ aitũ mataũkwo atĩ BBI gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũnene wa bũrũri witũ amanyitanie na mũtongoria wa ODM nĩ kũrũĩra ihoto iria citukoni na constitution icio ciraheanwo ti gũheo tũraheo ona ti njiganu njokera urigi ti njiganu tondu nĩ ũkuona ona cigaĩtwo iragayo rĩ kũrĩ andũ mena andũ 30 ona cigaĩtwo ro ũguo ithu tũratigwo na andũ kuma igana rĩa 50 200 mararega kuga atĩrĩrĩ aya mena that tuike nĩo the lowest common multiple tũkũhũthĩra ciothe cikiarũrũkio hau nĩki no rĩrĩ haha nĩ andũ marenda kumbĩka kĩihona kwa gũtuĩka distractor no reke ngwĩre ona mauge atĩa nĩ wanjĩka woigire kĩrĩa kũheo nĩ ngwenda nyongerwo constituency ici na ici na ici na mũndũ ũrĩa ũngiuga ndakaheo tondũ ĩno ĩretwo popular
initiative no Wanjiku wokire no horo riku ucio koguo kire Wanjiku etia ri ni aneo na riguo yugete thini wa preamble ya constitution at the sovereign power to the people belongs to the people of Kenya no etwike delegated ati hinya wothe ni witu ithu Wanjiku no ne tukugaira executive ni tukugaira judiciary ni tukugaira ayange na ma commission no hinya ni wao ko Wanjiku ni woroiga nie ni ngwenda heo constituency ici na ici tondu riri ni nyingihite muno na issue ya BBI ni issue of equalization of representation tondu korata mbunge witu wa gukuruiru ena makiria ma andu magana mana no menye ino ruiro ya hithiro out kuma daraja Juja na no kana twatidikanire hanini ndu wa constitution iria 8 ciongereirwo ana riu still ruiro no yagire gutinangio ta nyeni ikiragwo bio tukie turi andu ta ngirisi tondu riri mundu wina kura andu 30 aragimerio na mundu wina andu 400 ukaheo CDF the same amount o araheo 1 million io na araheo million o ta icio hau ati na usawa andu itu mamenye kaidaga turi ndigaitu no kokore mo kome magiro kome revoke ko defend constituencies icio ni andu a Mount Kenya na to Mount Kenya ona andu arenga account icio ingi gutiri wana kuura negena na matirari horo icio cia kukungi marari horo iriku ici no ile cia na kure kungi matiraria ko andu itu mekwenda magie no tauku na mauge ici ni citu na nicio twareherwo ni Uhuru kahinda gaka na cioka no tugetia ingi nigetha kugie na wigarani na no gakiona nyingi ona ithue twi mwena uyu ngitwiroreire uria kurathie na mbere ukona nao o atongoria a Mount Kenya kuri amwe matarona ndaiguire kwihingo ndathikagiria mheshimiwa Sisli na nejwe ni tukumucaria atuhe wadanduku muno wa akiuga ni ino ni ndi na vatana yana inayo ni twehererio no igwa wadanduku uroka ogu ku mwena uyu na aria ngini marona ni mokirite makona na ndoya twetikira guthio turathi andoya ngocia ni tuko tukimahe power nene muno actually todo ni ndramionire last week kinya urona andu aria mame supportaga muno runyige mena gathina na tora ndirakwirire haha rira turari wakiri munyui na wakiri murata wa wakiri Jegari ndaigiria atiriri andu matitwenda riu ni hindi marokirire meka mathabu ni undu wa uria tuikagia kura marona ala taya makuingihia andu kuria bunge tondu ko ni urathikiriria maraiga kweretwo BBI ithie a package ori hiana no riu ni marakinya handu especially Orengo to be very honest makenda ihikuru na ndirahikuru ni undu wa crossing irahikuru ni undu wa constituency we ona makiaria gutire handu hangi ndiraigwa ona makiaria shared prosperity kana abana muno ni constituency sigito ni marona representation ne guthie ingihe bunge ukaigwa makirwa atiri nginya he andu marakinyite makaiga okon takura gwitu thika mubunge ongererwo mbeca ndikiriria Njega okorwo heagwo 100 ri milioni 100 ri ciuke wandirute kana magana meri ukona ona mbeca no metikire cithie no gutikongererwo mujumbe kogo mugambo wanyu ndugakorwo wi munene nigetha mugambo witu ndugakorwo wi munene na nikio ndacoka ndaiga atiri kira kiratuma Michael Didengiuga tucire tondu ona members aya itu a parliament a me mountain matari ya BBI nikio ndaiga mape matige kuhurwo tumacokererie nigetha o yenyewe twambe tumahunjirie o yenyewe tondu wona initiative ino yaima parliament na ni kuma na ni kuhetuka yathi mashinani ri no nginya riu tume guku iguru tuthi tukere Wanjiku fata wa BBI na Michael ni gwiraga no ngumene muno wi mutongoria no ndungiaga andu akuigana na ndungiaga andu
ngiri ithatũ kana andũ aku oguo no tũngĩthi twĩ kĩndũ kĩmwe na tuone wega wakĩo na tũhote gũthiĩ gũtarĩria andũ aitũ wega wa BBI nĩ ĩrĩ kũrĩ tani Michael ngũkwĩra kĩndũ kĩmwe na niĩ nĩ ngwĩra athikĩrĩria o tũrĩa Martha Koome ahoete ekairĩtu kanini akenda gũtuĩka jaji ona ni njĩraga maitũ witũ nĩ ngamũinũkĩria bendera mũthenya ũmwe wa mĩthenya he bendera ngainũka nayo gũkũ bũrũri wa Kenya nĩkĩo wonaga ndĩhihinyanĩte kũhihinyana ona wona ndateretha ngeũmia ngamenya kutereza sio kuanguka ngokĩra ngeribariba na ihenya mũno na ngacoka raini tondũ nĩkĩ nĩndĩramenya ĩngĩthiĩ hĩtũke power yacokio bunge parliament na ministers makaima kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu rĩu nĩ ũkona mũrutani niĩ ngwĩraga ndĩna maũndũ merĩ constituency ganio njoke menye atumia kũrĩa magĩtarwo balancing wĩkore Michael ndĩrakwa taingĩra wĩgue ngari ya cabinet secretary ũrĩa camaga tũgĩthiĩ nayo na tũkenere na kiume na gĩtĩ kĩega kiume Kiambu na niĩ ndihithaga na nĩ ndindaga ona andũ akwa thĩka nĩ moyo na rĩa twaragia nao na to rĩu ona twagwa rĩrĩa meciririe nĩ twathira ngamera hapana uyu ngai witũ nĩ ngai wa hinda nĩ kũrĩ ngai wa ihinda rĩngĩ na no arĩũka na no arĩtuoya na tũrehe handũ harĩkũ handũ hau na nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ Njenga we need tondũ tũrorete harĩa wona yahĩtũka both parliaments Wanjiku acokerio na Wanjiku acokerio nĩ tũkwenda twarie na andũ aitũ tũmaiguithie nigetha othe metĩkĩre tondũ ndĩrenda gũkwĩra tondũ nĩ ndĩramenya Mũnyui ne harĩa na nĩwona maitho maimbĩte mtu wangu maitho ma Mũnyui mahiana ũguo nĩ ũndũ wa campaign rĩu mahinyanĩte kũrĩa na Wanjiku makahinyana mahinyanĩte Wanjiku kũrĩa na nĩ ndĩramenya ekuo tondũ rĩu nĩwe wĩkuo makĩria gũtũkĩra tondũ yake nĩ vigorous nĩ ũndũ wa ithurano iria cigũkorwo ciĩkuo rĩ nĩ ara interact na Wanjiku more than us na nĩ ndĩramenya angĩaria ma ni akuona Wanjiku ni arendaga civic education a serious one and a vigorous one na ndiramenya ni andu a Mount Kenya ndirari ndiramenya ni marenda maiguithio na tumenye ora tukukorwo tukima balance ora tugukorwo tukihitukia BBI na tukimaroraga masirahi mao tondu ringi no mathie makorwo na demand tutiriga kuria mawira maitu ni mathukire tumenye how to handle them during this time kahinda-ini gaka kahiana uguo na tukorwo tukimaiguithia wona yoka ni mbeca turarehe mucie ni mbeca turarehe mashinani ni atongoria tugukorwo tukingihia kuria na toria toiga tondu Martha ni agukorwo kuria judiciary nigetha kugikana thie onake we mwenyewe aikanenda gucirithia cira utuigie tugakorwo na andu a gutwaririria mwena-ini ucio wa parliament na makorwo mari aingi no toria wakiri iganima taru ruiro ndiragirwo gukorwo ekiuma constituency imwe ruiro ndiragirwo gukorwo ekiuma ta ithatu ona thika ndiragirwo gukorwo ekiuma imwe ndiragirwo gukorwo ekiuma ta igiri ona Juja ndiragirwo gukorwo ekiuma ongerera population ndiragirwo gukorwo ona wegiuka ni kuonania atiriri tuthie na mbere lobbying nigetha andu itu mamenye niki ki hau thiini niki ki hau thiini niki ki hau thiini ni tondu uria guikarite toria twaririe nawe Michael ria twiriga gukorwo twi haha andu ni ahutu na andu ni marenda tumarore muno na president witu tumucokerie ngatho ni aratuhingurire bururi na nikio ona ngiuko muthi ndi hingurire tene muno tondu nimenyire riu andu aicioro na miru na andu a Murang'a magukorwo me bara wa ndacero hanini tungire na Mũnyui hari ari tugi Skype no riu ni hotire gukorwo ndakinya reke twaririe andu itu na andu itu ni maiguaga Njega tutindana nao haha andu itu ni maiguaga ungimera tumaiguithie na twarie wega ona MPs aya no akorwo wanjira hariria kimuri unjira wona toikeria ni twaragia ona mekuria bunge riu ni majite kuga reke itwarie tuiguane tutikahenio na tutigakuwa maiyo alafu tugekora twi thina-ini mwingi muno Mũnyui na nĩ njũĩ tutikunoga nĩ gũkorwo tukiurania kiuria giki nĩ tuonire Wednesday na Thursday abunge makiarĩrĩria na Senate nayo ikiarĩrĩria muno ta tutware makinya maria twagirwo no ko tukiona kumanagia na kahinda gaka to nĩ njũĩ nyingĩ no mekwarĩrĩria nginya wiki ĩno rĩ tutware makinya maria twagirwo no ko tukiona gwa kahinda gaka na makinya ma kĩwatho nginya rĩrĩa tũrĩkinya referendum hata jiga ferere Mike yes na nini gutuma Alice Kiama Alice ne manera wa BBI ni njega but ya bugare aitu ama Mount Kenya region ni ramona ne mararugama makauga BBI ina problem ino ina problem ireke
ena kana kiria kingi thĩinĩ wa parliament. The most dangerous thing maika hagwĩra atĩrĩrĩ oguo ĩga tũkĩaria ũhoro wa makinya bill ĩno gĩ watho article 257 tondũ provision cia katiba iria cienjagia constitution ni ithatũ ni 255 ĩrĩa yugaga nĩ mwĩkĩra referendum ũkorwo hana atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ mangĩthiĩ referendum na matigathiĩ referendum. Namba ũcio ũngĩ 256 ĩrĩa yugaga bunge ĩgĩcenjia katiba na njĩra ĩrĩkũ na 257 ĩrĩa yugaga raia wa kawaida akĩcenjia katiba na njĩra ĩno. 257 tũrahũthĩra maiki ndagĩka ĩno yugĩte na tweherie maũndũ marĩa mangĩ mothe no mũhaka bill ĩhĩtũkio nĩ county assembly 24 ona herio wa constituencies 290 kana 6 iroka kana 70 bunge itũ ĩnyitanĩire na IBC nĩo marageria kũgeria introduce kaũndũ na mtithio mararĩrio na matirarĩria bunge matirarĩria president matirarĩria IBC mararĩria magoti. They are holding brief for someone for those petitioners. Ndio marageria kuonania bill ĩno threshold constitutional ya under article 257 or gutiro dogo gigiria tuthire referendum no threshold igituika itiakinyire assembly 24 au ni hode tweno yo theri na drama icio rona maundu magiko bunge ni wende kicenjia gaturumo na kiria marageragia kurena ku introduce na kuonania ni managi makuonania ati bill no de akinyirie constitutional threshold ya 24 county assemblies oguo ri moving forward igotina theti cia kigwa negwa bunge through a committee kana through ko ne establish ati kwa debate rwere tari wathiri ati no anine neno eki so that igoti can easily say nyamo ri it's a requirement that article 257 ino murageria ucenjia na ni wega muno no de akinyirie 24 county assemblies how ni ho danger ya nene maundu maya mangi mothe ni largely subject to interpretation on horo wa IBC kugati ni agwo no involve within wa delimitation at the promoters ya bill mathondeke constituency 7 gutire na thina mashiki kiharo ni gwa IBC tutwire matua. That is an issue ya ku discuss todo ogo muthuri ucio ga hinya wothe wa kugakinya kuria constituency guthi as long as no huthira watho uria wiho na katiba eho ku boshi thuguda na kuashi guthi guku gutire hendo ngituka you out of order. Makiuga moving forward kindu kia mbere twago no kurora mubunge wothe wa Mount Kenya region urathi kuhana tara contribute akiuga ati assembly ni ciahitia kana ciikia ati mundu cio aroro na maitho mero ona gwitu Mike Jaga surprisingly one of the aspirants agite utikaga iro constituency BBI can wait very shocking stuff na kiaba ni ragia constituency ige akiuga ha mutino ria wiho tondu no igwa kwina petition mugwanja ni ati igoti rigi twika alive to these issues rio ne maundu maya na makuwe no rituri considering mare hone bunge na bunge representative adori imagine amwaji asio abuge mare ituri utwike runio igoti ni rauga asha hati na dinajidere agire you did not meet that threshold. That is the how ni hakoda haro muno na nikyo datu mahalis area do ito akoro genuinely ne mare da constituency ishiori akoro ni mare da becha idhi mashinani re akoro mtina yutire motives re nemati maundu maingi maige BBI na atukire according to us na atukire na njira ya agirire ni okire threshold ya 24 county assembly tondu hau niho hana issue na nitwamehitukia kana nitwamiruda ndu agitumige cannot kwenda meet threshold ya katiba ono gwithie ndu akauru gatara ukenia thini wa BBI kana hitukie ndu akauru gatara ukenia no ndukauge ati ni threshold tutana mitondo that one is dangerous for all of us juge kumanagia na ru bill na ago nguthie we president egitukio anone ngirudo ne bunge ciere cia bũrũri na how sorry nego tu na mirore ngirudo ona akorwo ndi na kindu gĩa gũtwara matũthie referendum for example magiruda bunge mwe kana ciere no makatũthie referendum tondu muraia nĩwe wĩtĩtie changes no magĩhĩtũkia president amenyite one gũtirĩ kindu kĩrabatarana gũtwara maũndũ referendum kũringana na provisions ya article 55 then tutigithie referendum magihitukia no ino twamirora wega ina maundu maingi muno magulu guthie referendum kwa possibility nene ne ati mahitukia kana marude yana igro president no makaru atwarire IBC niguo aimire ma activate mutaratara wa referendum no taratara wa referendum IBC ukona mieri 3 wiki ya referendum na ajagia na gukiana notification igacoka gathuguda kiuria article 57 ira gwa uravutira bill ogo English interpretation ni irehagwo statutory ne tondu ona Mike no ona president no etie ona referendum muthi kuria kana tuthecwo cindano kana tutigathecwo no mage kono gucenjia katiba kana ndu kana uri uki
ona no etia kuria munyu tumuhe direct ticket ya ba kana uthiatia no etie iyo referendum no ira wono uriesi igiri kana itatu no eno ya katiba article 57 my interpretation ni ati ne bill to kuvutira iyo the we hana ekiuria kimno ni ura support BBI constitution amendment bill 2020 yes or no ashoka mathondeke mathugunde nyamwire citagwo symbols cia muregani na mwitikiri macoke tunyo na muthenya na wake register committee national cia constituency na bururi mugima ya muregani na ya maragitikira mara promote niguo ajeru guthie kinya civic education mashinani ari makiaragirio makiheagwo maundu macio details ni aria maragi support na waregani makiurure makiugaga uraregana ni gitumi giki na kiria kingi igacoka riu muthenya uria gukorwo gazete twa githurano kia referendum weke referendum uyo na nkora fatarika andu icuje gitanyihire 20 kaigana 20% maumire thini wa county tanyihire 24 20 na inya majority of the counties niguo nyamu no twike ni ya referendum ni yakita whether maravu yes kana no maumire 20% 24 county assemblies minimum na gwishida ni simple majority areme ukona nyingi na kule mwe kana igire acio ne magitwika ne ma deliver referendum juge tushoke hau maundu maya mothe igotire hinya muno rirugami process teno igatagate onako kwina ndaikihanitwe no kana ere cia kugiria BC githurano ya kugiria president kwa sent the bill ya hituka icio ni gusetwa aside you can rest assured they no rio korwe munene haha gatagati-ini gaka ni kaudu kautwari horo wako let us even slow down on the issue of na 970 constituencies issue ya twago ni korana jirana na promoters na andu aria agi we call IBC out nino ya 24 county assemblies kana ni cia hetukirie BBI bill agwira Mike it's very strange mundu wito Dennis Wawe na Junet mathire na bill makinegera IBC ina signature million nya atire handu mage no ko makitania na bill ore manegera IBC bill with those signatures wira wa IBC wari ku verify signature issue ni njega na niyo mena custody ya bill yo tondu maundu macio no Junet na Dennis marenda macejio na andu matanyihire million nya ne mama support that regard ugo mona ni cia kinya million imwe ire yagirire billion niyo magiro ni kuya the same billion mara hero marute 47 copies ano ile mara ilitona meda kuruta igana no 47 copies ili county assembly arugano waka mara atwira ni macokire makimetia copies cia kuheana ri wa macokeria bill wa hikura mtaratara so that is a contentious issue how na ni corona mauduma mothe mara ko ni IBC mako introduce kaudu na kweheria mahitine titio you have the custody of the bill bill no ni asa ino ni 47 tiko peshi dara ho mana ho kuno igasiare ho ni modugi extraneous copy mana ku so with that custody bill gitukati ona nirahe kisana katurumo kana koma haha kana eriegi nuko na ni kaudu is a criminal act ya sabotage hadu haha and it's not a small issue so izo na ivyo matua menona ivyo tukaimena is it not very sad ati no one mudu wa wito constituency tureda besha no tugathi ukaruga mukaiga watu wathirio MCA ni mahakwa yagi ni mahakwa you know let us focus as a community twirani atiriri haha muthuri wetagwo president Uhuru wa Kenya tutwarithiti ugatutwarithia Kenya gatora wo heiga tari president wakiruga mana ruriri haha ratwikane rainuka next year na farano wakara ka Kenya ngima na gwitu na kuria kugiri na maundu maria reka positively no ketu na mutaratara wa gutu hegesha ati ngomo Kenya region ona tutekuria kiuria kingi tondu ona alisema tukiendaga kuiguithia andu aitu turamaiguithia ha TV ni wamariria wega muno ri mundu akorora mubunge wa kuria bunge arauga mubunge ucio arauga nyamu no tijaga ni guithio ni rundu ningi andu ucio makaimaja makaiga mathi kwariria na munene wa bũrũri na deputy president aturia meguteithia ruriri ruitu no kaundu karia kwa biti kureho wa tuteithia na Alice netikira ni kega na oni maraiga ni kega utire na concerted effort ya kunyitanira magena a common voice mafuga BBI is good for Mount Kenya region nera hurutu ni jaga ni do Mount Kenya region why don't we get this now na tuna opportunity ya ku get this now cio cia rucio ri to kwariria ri nigitufange uria tumuthi kwariria cia rucio we have this today not tomorrow yes ntocokere hau munyui twicoka na ntukurania atiriri tucokie maitho na thutha twambe turirikane na Ivasha na Ivasha makugokereririo constitution ya 2010 muthuri tikivake niendete muno gukorwo
maundu maya marekirwo tha ici makorwo me hau actually ciarĩ constitution 80 kuma 2010 ciuke to 290 harĩ ici 80 rĩ nĩ twarĩ na kĩenyo na arĩa marĩ kuo mageririe gũtindĩka rũgamĩra hau to kwĩrĩkana gũtuĩkaine kuma Naivasha nginya Nairobi harĩa ciorĩire tamarĩirwo tamarĩra akĩmũrĩ nĩka mambia tũmũrĩke tondũ twĩna toci nĩ tũkũmũrĩka tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Asante. ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rũrũ twĩna ndagĩtarĩ SK Kamau twĩna Honorable Alice Ng'ang'ana twĩna mũndũ ũgwĩtwo Charles Munyui Munyui ndaigua kũrĩa maragwĩta Kiambaa 1 no nĩ ũgwĩtwĩra kũrathiĩ atĩa kabisa na tũgĩthiĩ na mbere tũkĩaragĩria siasa cia Mount Kenya na ũndũ ũgwĩtwo BBI tũgacoka harĩa ha 2010 haria Naivasha no nyende muno tuhariririe muno haria Naivasha ate gwituika kwari na constituency ingi 80 na nyingi ciacio ni cioka goku mwena wa Mount Kenya no gwituika anduma amwe metanire na koududu magithie magicoka thutha wa hamasi yao magicokereria constituency ire kiora wana jega na muthikiriria wothe wa na mwirori wa Gema aiko kuna ndo meekite injustice ni ithuĩ enyewe ona tukikagwo injustice ni andu aria angi especially the 24 years twaneanite into ni ithuĩ twaneanire ni kwa kuona gitumi gĩa gĩtĩ gĩkĩ nĩ gitu na kĩaneanirwo ni ũndũ wa andũ marĩ ho metagwo kunda ngũtũme na magĩtĩkĩra na ici tũrĩ onao marenda kũneana na njuga itarĩ na guoya tũtiraneana na ndirauga ndina guoya tutiraneana na tutikaneana no kirugarugagire kuma Kiambu Murang'a Nyeri Nyandarua Meru tayu ni kirari Kiambu githie Nyeri kiracoka Kiambu riu no nginya kigwe Murang'a to niho kihumo riu no nginya rũĩ rũcoka mũkaro riu kwa jandu a Murang'a mwiharirie gitĩ gitu mwaka uyu rũrĩa ndigi magũrũ 2022 nĩ gitu na rutirarĩria na ngai nĩ agũtũhe mũtongoria kuma kũndũ kũu no rĩu ha constituencies ici twekirwo injustices hĩndĩ ya Moi na tukĩanjia kũhinyĩrĩrio tondũ andũ nĩ mamenyire ũingĩ witũ nĩguo mũgambo witũ ũingĩ witũ nĩguo mũgambo witũ na ũrĩa tũrĩ aingĩ about 30% or 35% of the population ona kũrĩa bunge ite cia bunge twagũkorwo tũrĩ at least 35%. That is to take I think 17 or 12%. Now eno bunge ne gutongongera tukinya na how 20. No our right to know court na abuge almost a third of the members of parliament ni akuma gutondo ona wige witu we are almost 30%. Kogwo hende ne kifake onire thino ucio tondo aikoretwo kuori kuma constitution 2010 nigetha ciuke 290 ni kwari na mubango ucio no kiariririo no riu gwokwo kuria Bomas nigetha riu maundu manyaratwo wega ri andu aya angi magithi kwaririria ri na niwe ha ngumurikira andu aitu mationeka tu committee ni tu na ndeto igaruragirwo ki metha-ini andu aitu mekirwo allowance muhuko ni kumeria guthina okugekomba ucio na mundu oimiro na kuremire atumirwo ne andu kuma kuria oke ariririe maundu Bomas no tondu endauma na burden ya ruriri aume na uria we eguteithika ri hau niho githama giekire atia giacenjeirio na riu gitigucenjio Uhuru ni arugamite na igite bena mutongoria Raila Odinga no nginya justice ito kihoto gitu tha ici tuheo na tucokerie mutongoria wa mung'ethaniro tondu na njega nĩ gwenda andũ aitũ marore na mecirie wega hingo ciothe mũgĩkũyũ na mũnjaruo moka hamwe bũrũri ũyũ witũ nĩ ũgĩaga na ũtheremu nĩ ũgĩaga na thayũ na ũthii wa na mbere andũ macoke in the history
ninde mwathurto wa history dekire history kuma form 1 nginya form 4 njoika history from form 5 to form 1 form 5 to form 6 the historian na ni ndorete thini wa history hiko ciothe mugikuyu na mujaruo moka hamwe nikugia na undu munene makiria tondu ona wihathi uria twahirwo 1963 Jaramogi ahetwo ni the colonial people take leadership oigire ndekuoya uhuru bila Kenyatta kwanza tobe tuheo Kenyatta arutwo kuma njera nigetha tugecoke tuheo uhuru ku magioka hamwe tukigia na uhuru na ndio nginya mekwa na Kenyatta agioka ndari nginya na giti kia representation ni mundu wa Murang'a wa stepire down witagwo Njiri wa Karanja nigetha Kenyatta eketia tiga ni andu a Murang'a na Murang'a yetikire na kore andu akembu na matia stepire down moro wa Murang'a no wa stepire down to ku ni kuo kihumo kia Mugikuyu aumite ena burden ya Mugikuyu nigetha Kenyatta igire ona ngigino ya second liberation ya gucenjia katiba ni Jaramogi mokire hamwe na Matiba acukuku nigetha kugia na ki handu ciothe Mugikuyu na Mujaruo maiguana bururi uyu ni uthia na mbere na hende amoranwo korogwa na tear gas etagwo tear gas Monday tear gas Wednesday na tear gas Friday na mundu ria umagira muno ni muonjorithia na ni Mugikuyu to tigera miariro itu kuria town kuna tear gas na riu BBI ni Mugikuyu na Mujaruo kira ikwenda ku maintain uri atiriri how do we maintain the expectations on a grand coalition government negotiate ndio wale mujubirika digirika na wega Mujaruo na Mugikuyu mokira hamwe Kibaki na Raila bururi ukihorera no thiwa na mbere gikatia na maendeleo magithie kundu guothe na kuma hindi ya handshake wana Njenga ni tuonete bururi no wahorerire na maundu magithie na ki na mbere ku ni tukwenda andu mena burden ya ruriri rwao na oko kwenda seminar kwenda thondekwo ni atongoria Mount Kenya na atongoria ya Mount Kenya haria mari itha ni thirikari-ine kana ni ku mamenye maigitwo hau ni Ngai nigetha matetere ruriri ki rwao otore ore ali se tuli horo wa Esther eri rwaigirwo hau ni Ngai ni tondu wa ruriri rwanyu to nda yaku uigetwo uhoti ucio ni Ngai warĩrĩria andu anyu koguo andu aria matumirwo kuria matihotie gutwarĩrĩria wega na hau niho twakoreirwo ki ngungo no ndu ucio nenda gwicokera thaa ici ona eno BBI ni andu aitu marenda go step back mareke debate yarĩrĩrio ni andu angi tukirĩte oro uguo aca ni go challenge members of parliament na members of senate rise to the occasion rise ni hindi taranaka hena gap ati tondu Uhuru ni arathie this is a movement mundu mwe witu rise in parliament na defend the rights cia andu aitu kufa kupona tutigicoka mutitu thaa ici tutuike maumau maumau ria twina guo thaa ici niguo uyu makuruira haki citu thini wa PBI haki citu thini wa katiba haki citu nginya appointments ine cia thirikari nginya appointments cia thirikari we need to get our majority na ti horo wa kuigua guoya na ndu ni athomu na mena uhoti ni maheo opportunities nigetha matongorie na mamenye maheo opportunities tisia gwe serve wenyewe kagero itagwo na githungu tugithomithia leadership servant leadership wa uhoro we mutungati na Jesu akiuga atiriri ukana ni uria ugatwika wa gutungata andu aria angi ona kiugire ndiokire gutungatwo ndokire ndwike ki wa gutungatira andu koguo ana magie na ngoro ya gutungata andu maneo indo magakinyiria andu maheo kamwe kega guthi kumaririria makamaririria ni turabatara andu mena meciria ma gwiciria andu ao na kumamuma na ngoro njega twacoka twakirwo atiriri mheshimiwa ati ungikana igwa ngui yakoga ndugacarie ngui caria mwene ngui umwe ndunyite na ni ndenda kuingira tereke turia atiriri ni turaigua mundu gwitwo mheshimiwa Orengo akiuga we ndaina uhoro uyu naira aracokera araiga atige kumiskuotwo ugu niguo araigite tondu ni arendete guthondekera ugu tigwe igire aracokera ringi arahinyiriria ringi araiga we no nginya maundu ma constituency isi 70 maririo separately to gwikorwo o mareta na hema thutha wa hema ciao makaba kuona atiriri tondu twina hindu ingi twina munyui haha ni turaririe ngikwira tutiendwo na ni handshake niokire gutuiguithania no rimwe ungirora tutiendwo
equally handu hothe he mugiku ona oguka ku handshake na munene wakwa 2018 nĩũndũ nĩtwa mahotete niguo kumahota nĩtwa mahotete no ngigwa makĩria nginya ũmũthĩ moĩ nĩ matũhotete, but that is neither here nor there tondũ horo ũcio nĩ wathirire na nĩtwa handshake na nĩ moka mwena witũ ona magĩũkaga niĩ njĩtĩkĩtie andũ othe moka matũkuire kĩmindo na thutha no anyita nĩtwageithania no ekĩrĩte handũ na haha ũguo thutha etereire the time to strike etagwatia kahinda ũkũbanĩria eteire kahinda hinahi hĩndĩ ũtetereire tondũ maũndũ maya mothe nĩ ũrona nĩ marathiaga wega na nĩ marathiĩte wega rĩu nyingĩ gwakinya ha rĩu macoka monganĩrĩra na andũ aya rĩu marakĩregana kuma gwitũ rĩu magekĩra na hinya no nyende gũcoka haha njuge magacoka magagĩteng'era magoti-inĩ no niĩ njengana nĩũĩ nĩ wanjĩra rĩrĩa tũikĩirie kana rĩrĩa tũima haha twarĩkia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhũragĩrwo thimũ nani nĩ hũragĩrwo thimũ na nĩ ũrerirwo andũ aitũ nĩ marenda rĩu nĩ marenda kwaria na nĩ ũraigua nĩ marenda kwaria kuga atĩrĩrĩ wĩ nyũmba ona wĩ gwaku wĩ mũthuri gwaku nyũmba rĩ rĩmwe no onaga nĩ kũgayũkanĩte handũ no nĩ right yaku ũgokĩra ũkamenya haha hena mũgayũ ũrĩa ũkũhacokanĩria nĩgetha kana ona family nene kana mũhĩrĩga wĩ mũnene he rĩmwe hathia mũkahiana ta mũtaraiguana no nĩ mũcokaga mũgacira ndĩrĩo hau na ndĩriuma hau tondũ njĩtĩkĩtie nĩ tũrĩ cira ithaa rĩa gũcira na twagĩrĩirwo kũmenya nĩ gũtukire tũtigarĩtie mĩeri 14 rĩu ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ ciũke nĩ gũtukire o ũrĩa tũrathiĩ mũthenya ĩgĩthiaga nĩ gũtukire reke twaranĩrie na tutike munyui witũ tutikwĩhũtha gĩthũri nĩ ũndũ wa benefit ya andũ arĩa aitũ milioni 8 tutikwĩhũtha gĩthũri ndona njenga tai ũgũkinya handũ atĩrĩrĩ ndamenya njenga nĩ mũrata wakwa na wakiri nĩ mũrata wakwa niĩ ngatũmĩrwo njenga wakiri ũgatũmĩrwo munyui ng'ania agatũmĩrwo ng'ania agatũmĩrwo ng'ania rĩu tũkariũra twaragia rĩrĩa tũrĩ ũrata nginya tũkinya handũ tũiguane njoke ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ waririkana hĩndĩ ona hau ndirĩ ndaria hĩndĩ twagayanagia hĩndĩ mĩhaka yagayanagio ya mũico 2010 yari ya chairman etagwo atĩ yari interim ya Rigale commission hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ hĩndĩ kwarĩ na by election kũndũ gwĩtagwo Theraja Juja interim ĩno nĩ yarĩ na commission ũmwe wetagwo Rosa Buyu noe mutumia urugamĩrĩire atumia Kisumu town ũmũthĩ nĩ mũrata wakwa hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ Juja yahetwo itĩ igĩrĩ tu yahetwo Ruiru na Juja muthenya ũmwe twikarĩte thiri ngĩthiĩ ngĩmwetha rĩu we on a personal friendship ngĩmwĩra hasa Juja nĩ nene mũno hĩndĩ ĩyo nĩ mũheshimiwa Kabogo twathiaga kwarĩ George Thuo na rĩu twathiaga by election ĩrĩa rĩu twathiĩ nĩ ndacaririe Rosa Buyu, she's my witness ngĩthiĩ ngĩmwĩra matineka justice Juja tondũ niĩ nĩ ndaimaga kuma Gĩthũrai roundabout 45 ndĩrĩkĩria siasa kũndũ gwĩtagwo Ngũriba na gũkũ rũgongo yambatĩte na kũrĩa ũĩ Kanyoni constituency yari na kumarari kuma Naivasha harĩa yathirĩra yo yothe rĩu ũmenye nĩ Kiambu rĩu wona wakinya rĩu gũkũ gwitũ yaimaga 45 ũkambata ũgathiĩ Ruiru gũkũ macamba-inĩ akuĩ Gĩthũngũri actually tũkanĩte na Gĩthũngũri ĩkaharũrũka Juja hakuĩ Gatũndũ ĩkaima hau ĩkambata ĩgakinya kũndũ gwĩtagwo Mary Hill na harĩa Mang'u ĩgacoka ĩgoka ĩgakinya haha Blue Post rĩu ĩgacoka ĩkaharũrũka ĩgakinya kũndũ gwĩtagwo Ngũriba nayo arabu mwena ũyũ wa na Juja farm na kũkũrda kũndũ gwĩtagwo Gĩkumari ũgũthiaga ũkanoga na kũndũ gwĩtagwo Gĩkumari yarĩ constituency ĩyo ĩmwe gĩthiĩ ngiuga atĩ nĩ twamenyire nĩ mwagayanĩrie ciroka igĩrĩ but it is very big ndenda gũkwĩra constituency ya gatatũ ya Thika yo yahetũkirio nĩgetha rũciũ moke Matibu ndathire na mutumia ũcio wetagwo Rosa Buyu mũheshimiwa wa kũrĩa Kisumu town ofisi yao yarĩ NHIF utuko magĩũka makĩga kĩmabu kĩu kĩa
juja thi hau niho mageririe kuona tondu na ko ni wonaga gwiteithia ndiagirire gukorwo igicokio mwena wa juja no ni ihenya riria riari hori na gukorwo ithika si hiana atia ura ndiagirire kuga atiri andu ungiheo position ya leadership na tondu ikoragwo thiini wa mundu position ya leadership na tondu ikoragwo thiini waku Njenga no wone kamweke tengera ukanyite teithia andu anyu mwaragiririe kesi baadaye na nikyo ndiraiga ona ndura mekwo mundu wothe urona ka opportunity kega ona constituencies ne situ ko CDF munyui urenda gutuika MP CDF ikunengeraga o milioni 100 ni hakiri ciaku irio heto ni Ngai no togoria waku na iria itago interpersonal relationship iria yakwaria na andu uhuthagira Njenga nie ndirenda kwigathiriria ha no go state a fact ngiariria andu kuria gwitu thika riria ndari MP president okire thika maita maigana munini wake okire thika maita maigana every cabinet secretary wa Uhuru wa Kenyatta mutiro time iria thiete thika na handu hothe munene aguka kana munini wake kana cabinet secretary matiuka moko matheri no nginya mariuka hekanya muthire wa muhinyiriria nginya ahota gutwarira andu athika matiangia turite gwakwa githomo nie ciana iria nyingi basari andu athika ndaheanaga basari ikirite yakwa ya CDF tondu ndacoka matiangi na thutha agoka gwakwa akaheana ni kuonania mutongoria wothe handu aruma angihe opportunity aime outside call of duty haria uheto represent umeja urehere andu anyu okoni ta mafarafara maita maria ndatwara macaria gwakwa thika ni maita maingi muno na riu ungiona afarafara haria ndatigeire na Njenga ndirenda nie ndikwenda kwira gwate ni undu nitonie kamweke no uthie wone farafara iria ciothe cia hingurirwo ni macaria haria ndatigire niho cia kinyire na ira twirega kwariria ndirwo kirori tukiuma muthenya uria turariririe haha Njenga na ndiraiga farafara iyo ya Kang'oki ni thukite muno na guthie landress okite landress na kuma muguga uharurukite oguo tifara ni mugunda muthenya ucio twaririria hana andu na magigire ni siasa sari Njenga ndirathaka muthenya ucio rori ikigweke wa maguru na iguru tondu mutwarithia wa rori esiragia fara ni Njenga uria moragira magithi makigwira riu irima ririku makiria ngari ikioya maguru na iguru ona nirari uhoro-ini wa umemerekia uria ndirageria kuga atiriri reke waheo uigiririku utongorie itiga uria watuthomera haha ukamenya wa mbere ni Ngai wa kuhe ohoti ucio oguo tuhu waheo uthio ukarugamirire munyui arenda kurugamirira kiamba yothe tika handu hanini kiamba yothe ehote gukira yothe hamwe nigetha mundu akamenya wigiririku ucio waheo ni Ngai ugikana na kaundu ga gutwara kwanyu na mbere andu anyu na mbere ruri rwanyu na mbere ukoyo kanyite na ure nako nie ndiari mujumbe ngiaririria constituency ya Thika ikirwo no ni undu ni ndari na utongoria thiini wakwa na ndona mutumia ni murata wakwa neho ngioya opportunity yo ni ndiare mheshimiwa Njenga I took that opportunity ngitengera nao ngimuratiri nake tondu ni akioitia thima gikarathi makirobe it is called robbing gucokaniriria ukarobera andu akwanyu kaundu-ini gake haha kebere itu iconic karoka guteithia Wanjiku wa Mount Kenya reke tukoe tukacoka tuge kesi baadaye tucokete indo na mucie tondu at the end of the day o toria tuiga haha tutiwe rucio Ngai no we rucio rwitu ruhiana atia na tondu twahota turorete ituika na ni mari mbere itu eho ni rikite munene witu ni athie hindu ingi ndirakurire twi haha twari andu akenu ona Kibaki agiuka guthie twari ona kaurugari ni tondu twamenyaga njamba itagwo Uhuru irio ejira yukite irio ho haha ni tukathaka kandi citu njega na riria wakiri Njenga Njenga Mwangi arari haha ni turigire ni amugeithia ni atugeithia twagithika aigire atiriri tusau tuothe turekuru tuhe tusau tuothe tureko tutuhe tureke tuthundike na guku thi tuthunduke marigithathi mothe maimire cithunduke tutuhe tuonekane haria nja tondu ndirakwirire ona hatiri handu Njenga handikitwo athi tungithie tuone o guku gwitu he undu ungi because titha tuiguagirwo ni njenda kwira andu itu tuiguagirwo andu twinao milioni 8
gutiri andu moe kuroka gutukira kumira Njenga wanona andu tukiumira we ugathi ugaikia kura ukamake maito wanyu ni aikia ukamake brothers yaku ni ciikia acio kamacokia na thutha riu tukanja kugira andu aya angi tukimakira umirai na twana imira na mwana tuna tukiumira ithu twa kumira tumite ho thika imirire 99% tugenda kumira ni tumagira riu tukinya haha Njenga tumenye turorete itwika we put our house in order. Tuige nyumba itu enjaga etheru. Na nikyo ndiratinda njugite haha munyui witu ona tona Michael nwe uhiana gatararia muno emwe no riongi na tondu aragia ruriri na ni njui andu itu ni moyetwa kwaria ni twaragia ruriri ruru kaigua mundu wa Nyeri hau kieni athuri aku magacira tugacira turi othe athuri aku makaja gucira athuri akiambu makaja gucira athuri amuranga araikipia magacira atumia tukaria twi thoko-ine atumia tukaria tukira mwanjuiri na tugacira na gugituka tugweko message itu twenda kumitwara masinyani tumitwaraga ndagika imwe wa mbere gatengera kwi Njenga kamura Njenga memerekia tugatengera haria hangi ngania igira haha tugikinya hwaini ni umenya ni turagia na mwari ucio umwe tukinye handu tuikare tusire tuone ura uthii tu wa na mbere tugutwara uthii tu wa na mbere tuge kugikana thi tukorwo tithie twi hari iguru piori are we covered turi andu ahumbire nigetha tugikana igane negotiation iri tukorwo tithie tuoya na mbe mweri tondu hata gukinya turege kuoya na mbe mweri tutikana korwo BBI ahituka andu aya atano na tigate kahiana tari ga kubahatisha apana ithuĩ milioni 8 citigĩkorwo nĩ gĩtĩ gĩa kubahatisha gitu tigia kubahatisha na tugithie ura twiga tutiriga apologies apologize agira mundu na tutirithia twihithite na tutiriaragia twi town ino tukaria tai ati ndukae kuiguo milioni ni 8 Njenga na drone ura tuthiete twikite ati tuthiete ugo tuthiete ri na ciana citu iria citaroete ID ri na no tureka ati ithu atumia no tureka ati no turebanga ri ciahota gukinya 10 milioni jihuru mutiri hindi tungithi kuheana milioni 10 twikunjite twikukonete ati woi twiguirwo tha apana if that time we ever come tuone tithu tukwa hari iguru when we are going on the table tugathia andu meihuritie tondu oko tithu tugakorwo twi king tugakorwo twi king maker na ndaigwa munyui akorora munyui munyui gwakirwo ati akinyite handu tuhana ta twi mbogo nyingi itari thathi na maria mariririo na kuja twa maigua na ithi twacoka na thutha muno woi rekei matikone nyingi ta twi heire mbere muno no o haria ni gucoka o haria munyui haria urengo araumira akauga constituencies ici ni irorwo ata ukorwo tiwe wiko rari na munyui ni ujira kaingi muno ngekana kora nguru metha-ini ndukanoria irageire mathagu ati irageire mathagu irajia kumbuka Mike yes nyambe njugi atiriri yanagiria kayo na orengo right orengo na kunegena gwake sawa ona tutirathĩnĩka tondu aririkana na munene wake ndĩarĩ na kukona akiuga he handũ tũkũhingũra nyamũ ĩno tũmũhe ka constituency kamũthie arĩ rongo kana kũrĩa akĩrĩ mũndũ wothe wĩ mũtaratara-inĩ ũyũ andũ othe ũrona kwanja William Ruto Mudavadi ke andũ acio othe hinya wa mapa makauruta kwao Ajima from nowhere magoka makaimana iguru makagwa maka mundu atindikitwo ni andu akireho metha-ini neho gurogwa akona andu akimari ha thutha uria ngimakenia ri no makeke maundu macio netie maundu macio udrewe na challenge ira nene ha ni president wa buri tondu no makeke maundu balanced no ngithie hare iguru mwathani akuwe na ndakue piu wone Kenya tha ici is under construction the whole country atira handu haratigwo na thutha na nirakiririkana we kabere kau like ta miaka 18 you know methiru uguo ndiraririkana mundu ria wariho ekiragara mikundu irakomerwo ni ng'ombe uguo muthenya mu with a lot of respect na okuria irabatara reke ta githungurire kuria kwariria na kiri amira ekirwo ni mago yathirire
tukimiona gothia wakora fara tiri ina karami gatagati koguo hende yari ara igithie kirekererio igitukane yathira munene wa bururi ara balance maundu no makeke maundu no niwe muruku ni muruti wa wira wira Mike maundu ma mothe turauga na ndakana ni Alice maundu ma mothe turauga ati no twende na ukona itishi dano haiguru. There was a deliberate effort na move and it was very strategic ya kwamba uroguthukiria munene wa bururi wenda ndwareka lakini andũ aitũ maginya andũ makiona itici tutigacienda na gwicira Mike no interacted Alice arauga twi ground ni tuwi hari na mutaratara munene muno wakuonia munene wa bururi ona ndateithia kwanza mu Kenya region leaders have been on public the public paka kwa maundu tamaya ndateithia bururi no ukomba economy ya thukirie ni gwathire wa compare na andũ aria angi woko uguo maundu tamacio mariho no ndure wari wa wendagwo ri no gutuma andũ aitũ meherwo ni uhoro ucio wa gutwika ati mena thirikari ni mateithagia mone ndire bata ugo na mundu okuri angiuma ri mekumwekura tondu marauga ona witu ndatuteithagia and that is there that is an issue that needs to be dealt with an issue ya legacy ya president Uhuru Muigai Kenyatta atondu menya go area yakwa Mike unless the leadership ya Mount Kenya region yaje kuonania shama waitici akoroesha tutige kukiora u ninge tukaria na the other side of the mouth tukaigondo agikoro itigiki gesha mari o president witu maundu maria kite mothe tondu turamona ungimandi o mundu athie kwona tiga uthie iguru thie kwanyuria tiriri national government he undu ngikie higa kana wikie ritho wone national government kundu wikite tuheretie county government tunyite national government ni urona undu urathie na mbere maundu macio ma gutuika ati andu matige gutuika interested na mundu urogita gatekeeper wao tondu ideally ungikenda kunina andu abo maguthire mundu ramatongoria nugo mahurunjukane ruo maya kamwe tondu mutongoria wao ni aimuo hinyo ucio wa kumanyitania kumacokanĩrĩria na kumerane tuthie direction ino issue ya succession he andu mabangite ndikane ku munene wa bururi kana president witu najua niwe de facto na dual leader wa Mount Kenya region atuike he's not a factor uguo niguo mfango wake na ndiracokia ngatho tondu andu no marajia kuona in terms of development na ndire gutira thina I think let us be clear kwina mathina maingĩ muno eju andu morirwo na mawira eju andu mena mathina maingĩ muno oguo Alice arauga andu ni aharu andu ni ahutu but at the end of the day mwena urio twara in terms of development tondu maundu ma mothe ona tungiaga kumeka tha ici no ni makabatarika gwika for the country to grow for the country to move to the next level na ritu ngeje kugia na mitaratara ya mitigate against andu aituru mahinyirikire tondu ni mamekuo ri ni ugukora matukanio na maundu maria mekitwo ni thirikari ya bururi ya Jubilee ni ugakora in a year or two's time ugukora ni tweje kugacira na kurugama tige uria BBI iradirwo nayo. I can tell you this for free. There are two things very critical andu maramenyira na ni moy Rashi marahudira brief wa mararugama president ati gitikia BBI ya hituka president ya controla 65% ya revenue 65% da kona 85 ira Muigai wa Kenyatta president nayo that is a big issue he andu matare dohoro cio he andu magenda BBI kwe ana mararugama in future tondu governor wa Kiambu ni gucokera hariki uri ugukorwo agiuka next year BBI egituika na yahituka agakoragwo na billion 20 plus mundu ucio ndakabatara gwitwo ni president ya thia kabaye kiondu tondu wakorwo sawa nyamu ici ta parastate kuria mbeca iria agirwo gwĩcia nyingĩ nĩ kũhingwo ikahingwo nĩ tuonete managi marĩa tuona TV nĩ parastate zetu magĩtũrĩa marire mbeca nĩ kũhingwo ikahingwo tondu nyingĩ serve functions ya county government na county government nĩ cio mbeca nĩ cio ngũrũrio ciothe iria iriagirwo kũigũrũ nĩ ciacokio macinanĩrwo kwĩ governor athondekere andũ ake maũndũ atĩ kwĩna president wa Kiambu kwĩna wa Murang'a kwĩna wa Nyeri kwĩna wa kũrĩa kũngĩ gĩtigĩ kirero kia prime minister ri no muhako kona majority kuria bunge oguo ithu twina bunge itu haria mangigwa iticio cia prime minister kanona ciku negotiate from the word go kia deputy kana kia president we have all those we have that capacity and nikio ndauga atiriri
ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokana ithuothe ũguo Alice arauga andũ nĩ macokanĩrĩre mauge from today priority number 1 nĩ kũhĩtũkia BBI tuwe gĩkĩ kĩ haha contract ĩyo ĩkĩrwo nĩ twagĩa na contract priority number 2 nĩ succession turania atirĩrĩ moving into the future tondũ provision twahĩtũkia BBI nĩ tũramenya we are clear now itĩ nĩ ici na iria ingĩ na iria ingĩ what do we want from here na importantly rĩ tuikaratia na andũ arĩa marakĩenda gĩtĩ gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ tondũ angĩ no magatũgĩkorwo handshake ĩno ndĩgakorwo nĩ gũkinya handũ ĩthire reke thiĩ expanded andũ othe makaigua they belong he handũ marĩ na they belong andũ othe magatiga kũigua me threatened nĩona kĩũndũ gĩkĩ kĩrekĩkire bunge all of a sudden ningĩ tũracokirio o harĩa tũratũhinyĩrĩrio gakona kamwe atĩ BBI ĩno yothe rĩu rĩ nĩ ya Mount Kenya region ona wathiĩ kwa ODM nĩ MP maigana na maranyitana makauga nĩ njega nyamu no arĩa angĩ nao mararia mwario na tũkũmoe ũhũiku andũ acio ũkoragwo the easiest thing ũngĩona magĩatukana rĩ ũguo wega nĩ nguru imetha igũrũ na tigwo igĩrĩre handũ harĩkũ hau gauga let our leaders come together ĩciĩtagwo ducks in a row reke marũthũra-inĩ thutha wa president witũ ũguo Alice araugire BBI yahĩtũka delimitation ĩrĩke president no go sit back arore mitaratara ĩrĩa ararĩkia project yarĩkie tondũ siasa igakorwo ihiũhĩte gũkũ andũ acio othe mũraigua makĩgeria gũkontrol magakorwo me all over the place so katutangĩrũgama nake tũrĩkie mũtaratara nĩrona kinya BBI ĩkĩhũrwo atĩ delimitation Mike can we repeat here for the sake of our people atĩ ũguo tuga we Mike rũcio no ũkire uge rũcio rĩ ũrenda gũcenjia katiba in article 89 yuge nĩ gũkorwo na constituency ĩtagwo Mike Jenga Kiambu na gwĩkĩrwo hana tondũ kwĩna population ĩiganona na ĩhanona na constituency ĩretwo Mike Jenga ĩna history hano na andũ makorwo no we million signature ĩmwe ũtwarĩre IBC ĩtwarĩre county assembly 24 ĩtwarĩre national assembly na senate mahĩtũkie kana magũhĩtũkia tũthiĩ referendum wagĩa na 20% mavotera nyamu na ũgĩa na majority na maiga yes Mike Jenga ĩtuĩke constituency ĩgũtuĩka constituency tondũ no ahũthĩra katiba 89 population quota no arora historical issues no arora marĩa makĩagĩrĩire no aĩkĩrĩra constituency yo hau gũtirĩ mũndũ ũgirĩtie gũthondeka icio cia rongo na kũrĩa kũngĩ through an amendment in the constitution na nĩjũ kuguo andũ mekuya tũgĩtũrwo referendum but what the point I'm trying to drive home is mutigĩtwĩra atĩ article 89 ati constituency 70 ni contentious na even if they are contentious ni twarĩrwo raia decide kana kũ ciĩkĩrĩtwo rĩ tondũ ana mahũthĩrire katiba na watho magĩciĩkĩra kũ maciĩkĩrire matiokĩrire ro ũguo makenja kũhinga maitho makiuga pikipiki ponke mahũthĩrire population quota makĩgania makiona county ciagĩrwo no tũngĩongerera constituency 70 ciagĩrwo no gũthiĩ county ĩno yo ici kũringana na population yayo county yo ici na nĩũndũ ũyũ katiba-inĩ again article 6 at Kenya ĩgaĩtwo into 47 counties rĩu nacio county icio cianeyo rĩ ikarora population ũguo tũiga Arũirũ ya Thĩka ya Kĩamba gwatuĩka gũkũ nĩ gũkũgĩa igĩrĩ gũkũ nĩ gũkũgĩa ĩmwe nĩ ũndũ wa maũndũ macio mekĩrĩtwo again na article 89 ũguo ti mũndũ ũrokĩrora ũguo agatuĩka rĩu nĩ atua matua nĩ matua maratuo marongoreirie katiba rĩu ngakiria atĩrĩrĩ contention ĩno yoka rĩ mũndũ ndokĩra nake uge atĩrĩrĩ nĩ sawa na ithuĩ nĩ tũkũhĩtũkia ngĩni in future kana rũciũ nĩ twambĩrĩrie mũtaratara twĩka bold ta Junet na Dennis Waweru ajiriria ningĩ mũtaratara ũngĩ akaona nĩguo rakende tũgĩtũre but the thing is nyamono ĩrakinyire hau thutha wa mũingĩ wĩkĩte public participation mashinani 47 county assemblies ikahĩtũkia bill 43 rather ikahĩtũkia bill ũguo nyamũ ĩno nĩ ĩtĩkĩrĩte nĩ andũ arĩa me mashinani andũ atucagũra haha igũrũ rĩ remember mũtaratara wĩtagwo revenue allocation formula twaikarire nao mĩaka ĩrĩ gĩ senate amakiuga tũtĩrie rũciũ tucemanie na Naivasha tucemanie na Ikuru tucemanie harĩa Gĩkũyũ tucemanie Kasarani anga nĩkuo kũga tũgacemania kamiti nĩ cemanie na gũtuĩkaga nyamũ ĩno ĩtagwo camel camel Mike nĩ ũmĩũĩ ngamĩra nĩ nyamũ yathondeke yarĩ mbarathi ĩgĩthondekwo nĩ kamiti anengerwo kamiti rĩ rĩu kamiti yaimire na atĩrĩu nĩyo mbarathi version ya camel no ũrĩa hana makiuma na ngamĩra nĩ tũraika matu twarithia twagũrũka nĩ ũhoro wa nyamũ formula ya allocate ka win mogo kinya andũ othe makaigua tũtikwenda mbeca kaba tũikare ũguo na njokagĩrie Susan Kĩhĩka mheshimiwa na Kang'ata tondũ marũire na nyamũ ĩyo tumekwenda moke haha mamenye rĩu formula ĩyo nĩyo ĩragaya mbeca tũraria ũhoro wacio tuongere 35%. It's very important BBI hĩtũke nĩguo ũndũ ũcio mambĩrĩirie gũtuĩka wa kũgacĩra ngauga
undu ucio roka twehererio side shows nyamu nene oraya tondu that is the constitution irauga nyamu ikuhitukio 24 county assemblies bunge ya bururi National Assembly na Senate ona mageka menyonyo it is going to a referendum ona Mameroda is going to a referendum ndirehero ajiko ni na alisto nyitane na wakiri Jega na Mike twari ku TV na radio ine twaririe augo alisero gutwaririe andu itu tumuonie BBI rauga ati tumuonie tutikagwa serikali saidi ya rege tumuonie tu gavana witu ri ndari tago ne president yakainaina mwiri to ne athi ne arenda kwetha bakuri ya uthi kuhoya nao thirikari citoke harathi vitari cia karuri kuria kunge guothe to gavana na pesa ri na iyo ni function ya county no menya ndu moe function ciothe ni cia thirikari ya bururi moe huru agiro ni guthi kinya ndendero dispensary people don't understand that we have two levels of government ni kiu ni kiarigina na gitiri kiingira na wega na muthenya rai kaingira na andu makajia kuona why we insist county twike the resources iria ciagirire Mike menyonyo yere kuri ogwo twero ni ithu tufocusirwo kurakinyira handu uronekana BBI rateithia mu Kenya region na njira nene muno na nima nira tuteithia no ogwo muthuru ucio ugatire ti favor turekwo ni historical injustices turageria ku address na ku redress uria population ni iri indo ni ithie kundu ku ni na ithu thigake meno tutuike na ithu twajia kumena ithu turahurithia munene wa bururi tukiuga kana ne kate ne rakomba ne arathie na ku ne kirio na faraici ira no makaireke alice fari utaru arari horo no makehũthĩrwo resources na resources budget ya hetukari nodo ne meri you tax people kana ugikombe niguo a budget ikimitwo hau haga kuiganira deficit yo iho uhuru dara tax yatu rari horo akuoya akonero no IMF rudi rwere to ni rwa kuguranda nyamu ici mask na nyamu icio na tikuga mikora direkuo get me right mikora kuoya kuria kuyeje cia muingi no BBI yo turaregari irauga mashira mathirage na 6 months niguo tuhana jurisdiction ile iki mashira ma corruption kana economic crimes no mathiraga within very short time mundu akoho kana akiapil tukamenya mundu nekire ate no hiro no kuri andu mabaya gi time ukaigwa shira wa miaka 5 no urathi na mbere wa miaka 7 no urathire witnesses matuka compromise agimakani makeherio so we are saying BBI corona wadu me understand na njira ya agirire it will resolve a lot of things my adwaitwa to politu o the nimara ini behind the president on this one tumuhitukirie BBI to neito to shoke ruturania tiriri matter succession ire tuguikarathi tuhana atia ona no tuthithio haha na lemuru tuthia ha tukashirira hoega andu tugaikarathi tukorania turarwana na turathia ketwikirie o hanini na tugicokereria tukirikia munyino auga ati nireho kuri andu mauge horo wayo no andu aya turendereho kuri ori aige marauga matimioi age makauga nireho tumiguithie o guku gikoini giki aige muno marauga nireho tumiguithie tondu no ega tukiaria sararuko turagire tukaragia mato turenda guteithia ruri to nigu sararuko ni tukurania haha haratuika rehei tumiguithie na wandu meuke mekwirwo no kumariria ni muguthi macinani mukiraga andu wega na uru na bata na kwaga bata kwayo kuhana atia santi sana ni tabarira ya Kimuri andu ngeigua maya kundu kungitiga thiini wa Kimuri University no aririe maundu maria matano auga muikuyu no agutherema no agutongoria no akurathimana ni mundu ukiri mbugu thiini wake na nionaga kuria tugathi mundu gwitwo Father Karanja Michael ni ararakwo muno ninde tweyo na ne Kimuri ko kihana kuri kundu urithi uguo urarakwo kuri kungi urithi uguo wigue tagoka muzuri katwikirie look bad. Yes, they are not foolish. Tukwira Kimuri geikiria tutigagwo na tukimurika amono yonge ani gatho nyingi muno tukinya haria hetagwo ha gutiriha daktari Kamau ni kurerwo na munyuine uga rehei nyamu ino mirehei iuke kuri andu no andu nao ogwo tuikarite ogwo no kuigwa andu makiuga rehei tumiguithie bwana Jenga kwira kwa tiriri itare dudu gwetha wona njugumeno imwe na ne ndaigwa ginya mheshimiwa Harris akiuga na munyui tucoke thutha wa hema na ha neho ngwenda kwariria rurire rwitu hari
ihĩtia rĩmwe twekire na ndũthire na mbere na gwĩka gwĩta mũgathe Uhuru kamwana kumo harĩa kĩambĩrĩria kamwana na tũgĩta mũndũ ũngĩ baba gũkĩra kwĩna baba na kamwana thĩinĩ wa family kũrĩ ithe ũyũ na thĩinĩ wa Kenya kwĩna baba umwe na ũngĩrora historically in the presidency Kenyatta etagwo baba wa taifa founding father Moyoka etagwo baba ha 202 rĩtwa rĩu nĩ rĩambire kwehera na nĩho baba ĩngĩ yaumĩrĩire na ithuĩ tũkĩrege kamwana Uhuru nĩwe ithe wa bũrũri ũyũ na nĩwe ithe wa rũrĩrĩ rwitũ na ĩtũirwo kũmwĩta nĩwe baba ũrĩa ma na nĩ kwenda ona arais ta baba wa rũrĩrĩ tondũ nĩwe ithe wa nyũmba aete aya angĩ tondũ it is not the issue of age the issue ya manto ĩrĩa mũndũ ekĩte atĩa anengeretwo no akorwo arĩ mũnini mĩaka no thĩinĩ wa ũnene wa ũngai nĩwe ithe wake rĩu ete nyũmba yake na twĩragwo atĩrĩrĩ nĩ aramathothomithia kĩrĩkanĩro wĩiguithanie na thũ yaku mũtanakinya cira ũnakinya cira-inĩ harĩ cira tũrathiĩ rĩu thũ citũ iria twĩ nacio BBI-inĩ rĩ cia nyũmba itũ nĩ ihinda ritũ ya gwĩka atĩa ya kwĩiguithania nacio nĩ tondũ wa harĩa tũrathiĩ cira-inĩ nĩgetha tũgĩthiĩ harĩa cira-inĩ tũhote gũtua cira twĩna kiugo gĩkĩ na nĩ wega andũ metwo nĩ mũnene ta rĩu ũngĩigua baba wanyu etanĩte mũciĩ na ũtetĩtwo nĩ ũthiaga tondũ nĩ ũraigui angĩkorwo nĩ ũigua nĩ kũretanĩrwo thiĩ ho kaba ũingatagwo ũthiĩte mũcemanio ũrĩkũ ũcio ũkĩrĩ wa nyũmba wetanwo na nĩ ũraiguire ona mathiko no iguaga mũndũ na akuĩra ndũretĩtwo ũgeka atĩa ũgathiĩ koguo waigua kwĩna mũcemanio ũretanwo wa nyũmba ona okorwo ndwĩtĩtwo na nĩ ũraiguire kaba ũingatagwo ũkinyĩte handũ hau uge niĩ nĩ ndĩrokĩte kũigua cikerĩrĩrio cia mũciĩ ndĩreka atĩa ndĩraingatwo koguo nĩ wega andũ aitũ macokanĩrĩre na nĩ ngũhoya mũtongoria witũ wa bũrũri na mũtongoria wa rũrĩrĩ witũ kahinda-inĩ gaka gatigarĩte ga kiumia gĩkĩ thikũ cigana ona onokorwo nĩ tũmĩcemanio tũrĩa twĩkagwo na kũu twĩkwo andũ aitũ meke atĩa okorwo nĩ mũndũ ũmwe atũmĩrwo andũ erĩ aiguithio nĩgetha tũgĩthiĩ harĩa cira-inĩ cira witũ ũkorwo ũtuĩkĩte na njĩra ya kĩhoto na njokere njuge atĩrĩrĩ na nĩ ũndũ wa comment iragĩũka gũtirĩ hĩndĩ ritho rĩgatuĩka gũtũ na gũtirĩ hĩndĩ gũtũ gũgoka hakĩ ritho-inĩ o ta ũrĩa ciĩga cia mwĩrĩ cirĩ functions different oguo noguo makabira ma Kenya 42 na rĩu tũrakuĩra nginya 45 they have different functions na niĩ ndĩ mũtaarani na ndĩ mũrutani na no hote kũheana every function of every tribe kũrĩ tribe kũrĩ ciĩga ikoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ itionekaga na nĩ cia bata mũno kũrĩ andũ matakoneka thĩinĩ wa ũtongoria no kũrĩa marĩkara kũrĩa thirikari na gũkũ thĩinĩ nĩ mareka maũndũ make ma bata koguo angĩkorwo mũgĩkũyũ nĩwe ritho nĩ atige kweherio ritho atuo gũtũ na angĩkorwo kabira fulani nĩyo gũtũ nĩ tige kũrehwo kĩ ritho-inĩ tondũ weka gũkuona kĩndũ gĩtagwo gĩcanjama na disorder na Ngai handũ hena disorder ndakoragwo ho nĩkĩo tũgĩe na order o rũrĩrĩ rũigũ harĩa rwĩ rwaho Alice nĩ ihinda rĩa ituĩka na ndĩ mũrutani nĩ thikarangĩrĩirie ona thuri-inĩ nĩ matũ ihinda rĩa ituĩka na nĩ ihinda wathani wagĩrĩirwo kuma kwa Mwangi ũingĩre kwa Maina kuma kwa Mwangi ũingĩre for 100 years wathani wa ũkoretwo kwa Mwangi rĩu ituĩka-inĩ rĩrĩ rĩu nĩ Mwangi ũkonengera kĩ Maina na it is a fact maũndũ mothe nĩ maronania kura twĩ nacio koguo ithuĩ tũtirĩ a gũthiĩ kũhoya kana gũthiĩ gwĩtetera nĩo magĩrĩirwo nĩ gũka matũrie tondũ mwĩna ũhoti wa gũgarũgama itĩ ici ciothe rĩ mũtigĩtũgaĩre tũmwe na nĩkĩo mũnene wa bũrũri atwĩre twĩkũrĩa Sagana tũngĩthiĩ tuona tũtirĩ na mũndũ haha rĩ na tiguga tũtirĩ rĩ na ekuo nĩ ũrĩa tarĩ areyumĩria rĩ no tuge nĩ tũneo kĩongo tũneo matumbo tondũ twĩna ũhoti wa gwĩtia maũndũ marĩkũ nĩ ũndũ wa ũingĩ witũ na ũingĩ ũcio witũ no ithuĩ tũngĩra mũndũ atũrũgamĩrĩre gĩtĩ kĩu temporary arĩ wa rũrĩrĩ rũngĩ no nĩ ithuĩ king makers wakiri Njenga Mwangi akauga mitambo-inĩ mũno twĩroreire kauga great debate equality of the vote and equity in distribution of resources is non-negotiable auga ati gwa kahinda gaka nĩ wega
nake vava wa ruriri na vava wa bururi ajie gucokanĩrĩria andũ na ndiĩ kana na Alice Nĩ Junior radio horo muno ni advocate muno andũ macokio meto tondu dana tondu jega dana korwo ndi kuna dana korwo ndi uthamaki-inĩ and I know he handu hakinyaga mugeto na mugetika na no nginya andu meto metike na no nyende tugithi kwariria BBI na tondu no andu turathi gukorwo tukiariria there are two issues ingenda mucemanio wikwo from the mountain kwariria BBI understand ito na how gukiria mundu ito tondu ni araguire muno hindi ya ona riu covid iri ukona no irathi na mbere na njiri andu megitire muno ura mundu tondu ni kurahingũrirwo na cukuru ni iracukwo mundu eke haria hothe akuhota riu hau hangi tutigire Ngai tondu ndugukimenya riu hau hangi heragwo mundu egitire hakwa umenyo uria wothe uhetwo ni Ngai na ugi waku uria wothe uhetwo ni Ngai mundu eke tondu turete kuhingũrwo na ngacoka andu aria marakwandikira I feel them ni ndiramenya economy is not doing well na to economy ona irio cia kuria andu ni maciagite tikuga ati tuki address BBI gutiagirwo gukorwo guki address these other issues they are very pertinent tondu no tuhethukie BBI tukiraga kwariria maundu mangi mundu renda gukana teithia wakiri agakorwo ndari ho tondu maundu magithukanire so tunyitanie maundu me mothe na tutige kuhithana ati tukiaria ati tutikwaria ndeto ya economy guthuka tondu hena BBI ati kana tukwaria horo wa andu kuhuta tuhinge BBI we can do them together ni turamenya kuria guothe andu mahinyirikite the government sit down and see tukuhota atia ku boost economy ya andu nigetha andu amarahinyike tondu ni andu ngi muno mahingite mawira mao okini wega ni kurakihingũrirwo kiria kirakihingũrwo na kejugio namba ona mikawa ya hingũrirwo tondu no mawira me mothe no na mateithagia andu ngina ni mandikite andu ingi muno tumenye uria tukwa economy tondu ona ungitwa guthi kwa andu aria maragira mwariro ri business is not as usual na ti normal because ore tene raekagwo so na nona cukuru ni cio ni ciarora kuhingũrwo na twambe tucokie kuria kwega tukaiga ni kwega okorwo arimu ni mahotete gukorwo mathecetwo cindano that is good na aria matathecetwo we strive to make sure ona oni mathecwo because they are part of us tugitara amount they are part of us they are part of Kenyans they are part of the entire greater society to make sure ni ma tondu otorade akurie twi haha Njenga kana no karware kakahota kurikava faster no ni gatiga gathukia mwarimu ona ringi mwarimu ucio agetwo tondu miaka no ithiete na mbere na immunity yake ndihiana ya mwana munini no na kuria uguo my part in short muthenya wa muthi gukurwa atiriri uhekirio roria tukorira ukaturia atiriri urengo ri no akorwo wahuthira muhano ukana na ngui yaku kamuno ri ina mwene na nima magayukanite kuria twagirwo gukorwo tuhiana atiri intelligent ya munene tondu niwe wiho ni aire intelligent yake ikorori withakite wacheze kama hao mamenye kana turenda guthukirio atiriri bunge guku kuonania uru wa BBI na ihurwo muno uthikiriria no munyuini atura yathi kwi president whether they say yes or no it will still go for a referendum nigetha makoro already ni mathukitie hakiri kundu kuriku kwao gicagi ni maujugite already marajugire ona gĩuka ni mamepokete hole mwana wa guku gwitu ndenge kigwithio ni undu wa 70 constituency no kuria kwao no ithiregwo tondu already ni mamehurire muno guku iguru na makionania ni mugikuyu kana ni Mount Kenya ira benefit more than the rest of the country so when they are talking here they also know wona yathi kwa munene no ikuhetũkana no iguthi mashina ni makora already igithi kuria reke huthire ritwa igithi kuria ni ranunga igithi kuria ni nungi already tu urengo ni tuona no o advisor ga baba nikyo ndaiga intelligent ido icheze kama hao wacheze kama hao memenye nigetha mamenye atiriri niki tutegetwo nakio tutige guthie tu blind riguo tondu oni masemanagia maita maingi muno ri o masemania ri niki giki maracirire ni ate macirite tutoi reke njugi ugo ni ate macirite tutoi
na gwĩgĩũka na kumwena witũ rĩ tukorwo tukimenya atiriri na wandu aitũ rĩ nĩrangwe njiriko tukumarĩria nigetha maigue maiganĩire tumere atiriri whatever you are facing I know some of you mutiri na irio mutiri naki twambe tumenye tutikatige nyingi tutigekerere BBI muno turiganiro our people are suffering kwina mabataro maingĩ muno marenda ku address urgently marenda kwarĩrĩrio na ihenya muno tondu tariu nona mawĩra ni marahingĩtwo cukuru ni ciahingũrwo aciari no nginya makorwo na mbeca cia gũciokia ciana thukuru na mwana ndacokaga thukuru ithuĩ nĩ tũrĩ aciari mwana ndacokaga thukuru ũguo hetu maũndũ tũngĩ tuthiaga tũgeka nĩgetha mwana ahote gũkorwo agĩkate agĩcoka thukuru na mama biacara marĩa mahingĩtwo rĩ nĩ kaũndũ karĩkũ gaka no menya hehe mwe kĩarĩ kuo arekereirie mbeca cietagwo stimulus economic stimulus akimirekereria nigetha mbeca cigĩũka na gũkũ thĩ cikĩanjia kũbirwo nĩ mũndũ nigetha economy tondu no mukorwo mukiarĩrĩria economy ya haha igũrũ mũregeta ya gũkũ thĩ tukorwo tukiaddress maũndũ maitũ me mothe tondu no andũ aitũ no andũ no arĩa amwe ti andũ tũrĩcenjia we change and we address they are the same people. Now my very parting shot is this: I'm still in the belief twaje gwĩka kokasi na andũ amareka kokasi mutikarigane to andu aria maikarite tondu BBI ndiri ario no andu aria maikarire ite ikwaririyo ginya ni atongoria ari othe major forum forum ya everybody inclusive to include everybody. We address these issues, we come up with a stand na ona tweka mĩcemanio na twekaga tutika apologize no mũgĩkũyũ etanaga ukagia thina ukoneka tari undu munene tweka na andu arĩa macemanagia every day every now and then they are doing their meetings ona ithuĩ mareke ona ithuĩ tukorwo na with our own caucus twarĩrie ũthii wa na mbere witũ twarĩrie maũndũ maitũ mothe tondu ndirenda njenga turia kĩũria kĩega mũno he mũgĩkũyũ ikarĩte handũ thĩ araiga he BBI ĩyo ona tũrorie gakinya mũthenya ũrĩkũ tumĩgũithie eho no ikirega tumajugeho aiko mujumbe aya na ni athure na megũkũ bunge na ni marari ũguo ri ndukireke umenyo na wanjiku hewe wiho so tumenyo ra tukugayana tuthi mashinani tweke mĩcemanio na kura matũra-inĩ tukigitagira covid na tukimenyagirira nigetha tuhote kuiguithia wanjiku fiu nake tokumuiguithia nake wanjiku ayarie no wanjiku ni tokumwira andu itu tokwirwo meragwo ona ni maragia reke twaranirie tusire twaranirie tuiguane nigetha tuhote guthii gathabari tondu no njuge we must mundu wothe no njuge haha munyui njuge no kinya muigue mundu wothe uramihura no we go we say they say we reason together tuiguane tukari gashoti ka njuge atiriri murithi athire agekora mburi ni 99 agicokera riko iri imwe kugetha nayo ikireko roru-ini murithi witu wa ruriri rwitu ri o haria riri na aria makoragwo nao ri ni matumane mburi ici citu ciurite ri itarauga mugambo uria twina turaria ri nacio cireo atia na muini wa rũmbo gira atĩ murithi ni agakena rĩrĩa ciothe igeka atia igacoka tondu njega wahota guthii ukore wahota guthii kwa mashinani tuguthii kwaria ukore wanjiko na kinenda ku address atiriri ni twamuheirio nene corruption ikĩingĩha muno maundu magithũkana muno nikio no ithuĩ turakarite so we need a forum with our people not only ourselves ona hujia ona othe mundu wothe muthuri wa nyumba 10 let us reason all of us together na kuria tuhititie turekerwo andu maumbura mehia mao marekerwo munyi tukirikia ati andu macokanĩrĩre andu marie rũthiomi rumwe andu maiguane na onogoro ni sagane ngĩgwĩtio na etio ona ya wiki ngima andu mathie marie marianire manyuanire na maume ko makiaragia rũthiomi rumwe. Mike ndiretekania na mheshimiwa na muthuri ucio ati nitwagirwo ni kwaranĩria no gwiciria kiria kiagirwo ni decision ira mundu angimake this tondu abunge itu ni mathomete BBI aingi ni mathomete ona mathoma report yothe ni mathomete billion ya BBI akinya deputy president ni augire ni akenia ni kuona ni twekira provision article irari horo wa economy na horo wa uthi wa na mbere uri kuoneka o mundu arakinio ni kaundu aka na karia kagira ndukariganwo
BBI na bill no ndiakenagia mundu yothe wagwo ni kuata rithi ni turoya constituency na tukoya horo wa pesha gutoro macinari tukaregera hau he angi monaga prime minister he ongi na deputy president na rumiriri yake makona ni hekero provision ya ure economy rigi o mundu okana kiria okana no nduka expect ati we no ahe constituency na ni racienda no urakario ni mundu wa northeastern na kenete extension ya bizirishe ta equalization fund ogro miaka 10 torona kiguni kyo ekumugiaga yo nditu tukirikana ni atirire ogwo tukiaragia mamenya ati bill no yokite gukata cross gusolve maundu ma yakenda twaliti uhoro wamo ona magicoba go ni maundu administrative na policy na mawatho maria megucoka marumirire mabunge maguteithia urutithia katiba no wira juge andu matige kuya kaundu kamwe makaga kaniko na gaka nikega gaka kagikahana ati ndiramiraga ni undu wa gaka gametikira ni undu wa gaka aiko ni amwe ugacirota wa mu he kindu kigia ukenia no nikyo gitumite mundu wa northeastern atuike ni arugamite na bill yo na ndramieherera yakiuga atire Mike as a parting shot abunge ito ni mali na rugemwe and that one ahatire na excuse acio ni mali ale mebunge ni mali na rugemwe etomone mage support BBI acio tutiranidio na kwamba weka mucemanio tondu they already there na bill no muthi kucira botirwo rucio ogwo ri let them speak in one voice niguo riri tondu ingituika ni mamiro ndari kana ni mamiregana nayo na they on record ucoke utuike ni ato ni ona toge mucemanio ri ona mugero ni mami support iyo we are confusing our now that they have an opportunity nimoge atiriri ndu amaundu mana maria magire twetikira no ni tukwenda ndu wa especially legacy ya munene wa buri niguo tuoni andu fata wa gitigiki gya tokoria na iti tukoro tukiocio tokoria na moving into the future tuguko tuhana andu amuthemba uriku gwire ikoru andu maragwa tarukia ba nirona gikiuga tari kurikia nirona andu the macokete riu Jubilee ogete fiu na ndirakwirire kinyona aria marauga BBI can wait aria marauga gatikahe constituency aria marauga ke ona Mike na taru hande kara jetigire tonno maguthe makikira Jubilee maroka guka niguo na ni maratikira on makero atirire maundu maria mareko ni Jubilee ni mega muoka na cia Mike ona iria ingi kana maundu maria magi na Jubilee ri dawe kire na BBI ino maundu macio mothe niguo raia arona akauga ehe we woka na kiama kingi kana oko hana undu ungi wae ukana Jubilee nitukuhitania na ni njuya nitugikinya tukire kiama ona kio riu mundu aituike gutire mundu ina hinya wa kuhanira ati ni urari na mahitia ma ukararia BBI ukararia munene wa bururi ati no hero utathite through a disciplinary process gutire kuherwo ogwo ona kiama ona andu maikara maithugundari mamenye gitumikira gitumite mwaura korwo ni arageria kurutwo kiama-ini na watho mikira kira atuma oyuge ona kangata ni arutirwo itumicio gikona yo kina mahitia macio no mwako ge processo le mbere gutuike no wagikinya Mike ni ndera ndo kia banto ni joda kwa chance ingi cia na wote tukirikia arori kundu itawo mucatha ndendero na kihara cio nicio ward cito muthenya wa kinya wa wika nomination mundu etagwo Charles Munyui na ni mundu wina mutaratara uria wagirire wa gutuika kiamba ni arugama na njira ya guno gukorwo irugamite nayo na tuguteithania gukinya hau mundu mukunga wanyu asanti na Munyui ni tugugwita we na aria angi murarugama nao tuke ona ngwisia tukumwita ona ruo muno wiki ino tugie na debate we na aria angi murarugama nao turania atiriri we nawe ni ate murenda gwikira andu akiamba niguo tugie na waragania munene na tugie na horo cio ngwisia ni tukwaria na Joan na Kevin ati tuikare na inyuĩ othe o mundu atwire uria arenda gwikira andu akiamba mwageithio muno ni muthuri wetwo GG Kagombe na tugacokeria mutongoria wa bururi ngatho nyingi muno ni ndronie ni araheire Nyakera PS Nyakera kanya ga utongoria kamiti ya gukorwo ikirora maundu ma thiini muno megie macani na twakira mundu wetwo Nyakera ugie na njaguti ciaku ta andu megwitwo Kagombe hau andu mekwota
gukorwo makiaria migambo ikaiguika andi na ngeithi ciaku Mike cia mundu etwo wa Karura akuria Sabasaba arauga ni uratongoria tabaria wega asanti na mwanake wetagwo Ken wa Muthithi aroiga ni ihinda ria njamba njithi ile cina koro ya bururi ciukire na MCA Elizabeth wa kuria Kimoroni arauga atiriri tukinyire oro hau asanti rurire rucokanirire na nyumba irugamira ona ni nguhe ngeithi ndona haha ndandikirwo ro riu tondu ngeithi reke cigeithanio ni nyinge urageithio ni grupu ikuria ku twaririria ku barabara ithuku handu hetagwo Muguga makuro thina mbere ukiuga barabara yao ni thuku nginya maiguo either ni county government kana maiguo ni constituency mujumbe wao tondu maraiga ni barabara ona magitwarithia nduthi cia kuria kwao ti kwega ni kuru ungiona marori makigwa ona matiri handu hega na wacoka wageithio ni mutumia uretwo Ngirethi wa kuria Thika technical asanti ugeithike muno ni makwiroragira muno tariu umenya haria Muguga igitwo haria iguru matwiroreire thimu irorerwo o hau mario wira-ini makita kibarua kiao asanti ni mendaga urio twarithagia ndeto yaku ngatho nyinge muno turikie na ithagumia le rucini ruru na ithagumia ritu ni kuma gucokerithia mathani inyanya akamoriga 17 nginya 18 ati ni undu ucio ri mutikanecirie ati hinya wanyu no hoti wanyu nicio imuoneire utonga ucio likanagai ati mwathani Ngai wanyu niwe umuheaga hinya wa kwiyethera utonga ucio ekaga uguo niguo kirikaniro kiria arikanire na maithe manyu giture kirumite wega kirikaniro kiria arikanire na maithe manyu na niho nyambiriirie kirikaniro kiria gitu mwathie kuria Kenya muri agikuyuri kayo murugame wega murathimane kaiturikirie hau na twarathima andu othe a Kenya tondu agikuyu ni arathimani ngatho nyingi muno thayo asante sana munyui honorable Alice asante sana nitucokagia ngatho ati mutiga maundu manyu na mugoka ndagitari Kamau ngatho nyingi muno unyumira gwa kwathi na ceretigetie asante ngatho nyingi muno kumanagia na haha mutindie thayo mungirore magokumia na Jehova Ngai amurathime ni kumanagia na andu mutware studio A kuria nake wageci standby wageci ngatho nyingi muno na rucini rwega ngona we standby muno guthie na mbere na patio enge ya kimuri ya guturehera mohoro kuma matura-ini nigo Mike na ngageithia agenia kuna ni mwakorwo na ndereti ya fata muno ni wega ngorongira andu huria bururi wikaire gwa ithaa riri na kuma thaa ici turathie Nyeri kuria mubunge wa Mathira Rigathi Gachagua ni acokereirie wira wa guthondeka thukuru cia muingi na umuthi ari thukuru-ini wa DEB Karatina agithie na mbere na guthondeka maundu megie thukuru na mundu gwitwo munene ni akinyete ku munene ungikorwo ni uratwamukira na njira igwete hihi maundu mahana atia mwena ucio no yega muno ndirakwamukira na njira njega na ona ita thiete muno ngwenda wone tondu kuona ni kwega kana ni gukirite kwirwo ni urona he wira urathie na mbere haha na wira uyu ni ati thukuru uyu kuona ni wakorirwo ukiruta murutu uria mwega muno thiini wa county ya Nyeri na murutu umwe ari namba 8 guku guothe bururi-ini aumite cukuru uyu na ni cukuru wa muingi na koguo tondu mwana mwega ndakia muthambia mubunge wa Mathira Rigathi Gachagua ni ukite guku nigetha korwo agithondeka cukuru uyu na gwenda tukorwo tukiaraniria nake meri matatu makonie wira uria arakiruta thukuru-ini uyu na tukimenyekana ni he thukuru ngi ugukorwo giteitheka karibu muno muheshimiwa Inoro TV ni ndirona wira ni urathie na mbere ringi niki kiratuma ukorwo kiruta wira uyu na no guku kana kundu kungi wira uyu urathie na mbere thengio munene wira no mwene nyumira na irio 11 cia kiroko ngioka kurora wira uria wiguku Karatina cukuru wa Karatina DB cukuru uyu niguo wikaga wega muno thiini wa Mathira na thiini wa Nyeri county na ni cukuru wigumo muno thiini wa Kenya kigerio kiria kirahitukire kairitu karakarari namba 5 thiini wa Kenya karaumite guku twira ciana 13 ciana max makiria 400 ciana 67 makiria max 350 na cukuru uyu ni wikaga wega muno na wa public turauga tuthondeke turauhe mbeca cia CDF milioni 4,200
tucenjie tuweke cukuru mweru cukuru uyu turaucenjia wothe twikirire ciana tairo tucenjie mabati tuhure plaster tuthondeke riera riega muno ria githomo nigetha ciana iria ikoragwo guku ihote guthoma na njira iria yagirire na wira ucio turenda kuruta twikirite andu aingi muno turikie mbere ya Jumatatu gukihingurwo ciana igioka na arutani ikore cukuru mweru cukuru uyu munene twagwiki turathondeka wo Karatina ni tuthondekete macukuru mangi matano cukuru wa Karindondo cukuru wa Karatina Urban cukuru wa Kirigo cukuru wa Ragati na cukuru wa Mathaithi na he macukuru maitu 75 ma public tuthondekete macukuru 38 na nituguthondeka mangi 37 nigetha turikie wira kipindi giki hetwo gya kuma 2017 nginya 2022 na muno tukigeria gucokia mathira ya githomo haria aturaga tondu mathira yo ikaine ari na ngumo nene muno mathira ya githomo na ni ndirutire na ngehotora ati kahinda kau ndigaritie ka mwaka umwe na nuthu ni ngucokia githomo kia mathira haria giaturaga arimu marute wira wao aciari marute wira na ni rute wira wakwa na wira wakwa ni gwaka na guthondeka cukuru ithakare na ikorwo cienjega nigetha ciana citu ihote guthoma na njira ya yagirire ano agweta 2022 kana mwaka ukite wa githurano ni juni ugakorwo ringi ugitanya na dio ni ugutwira kana ugakorwo ugitanya gukorwo ukirwira giturwa giki uri kia mundu gwitwo MP na oho ni tugikoretwo tugikuona mundu gwitwo munini wa President Deputy William Dr. William Ruto ringi ni kimuraririria na ringi aikari mathira na aikari Central na bururi mugima magone ukorwo magitanya mari kuma miario yanyu thengio munene gwenda kwamba gutariria ni ngukorwo ngihuranira gite kia bunge kia mathira tondu wira wa mathira ndungirathirira miaka 5 urenda miaka 10 ndirakorire guku wira no warugamire miaka 10 gutirira warutitwo koguo ndina wira muingi muno wa kuruta na wira ucio na ngiendaga ona ndirutanirie ndingihota kurikia na miaka 5 koguo ni ngukorwo ngiuria andu a mathira mahire contract ya miaka 5 ni ngucoka kuri o ringi ndemere marore wira wakwa mangiona ni nginyitie ikiro manjeruhirie marwa thie miaka 5 ndikie wira uria utigarite munene ni uhoro wa matwi na mbeario na Deputy President uri urendwo ni andu aingi agoku mathira na andu a Nyeri na andu a gicigo giki gitu ya gatagati tukihingura miario nake ya kwariria maundu maitu tondu munene uhoro wa mani ati andu aitu ni mathinire andu aitu matikoragwo irio cia kuria andu aitu matihota gwitwara thibitari andu aitu matingihota kwigurira irio na maundu maria turaririria na Deputy President ti maundu maiti turaririria maundu moria tukuriukia uchumi witu uria kahwa itu gakugia mbeca macani makugia mbeca iria rikugia mbeca uria aruti a biashara maguteithiririo na mbeca makomberwo itari na interest mahote gwiteithia uria tuguthondeka watho andu aitu matigacoke kumomorerwo matahetwo notice ya miaka 3 uria tukuhota kuhakikisha ati indo cia andu aitu itigacinwo ringi kuria nyamakema uria tukuhakikisha ati thirikari irikoragwo ya kuhatiriria andu irikoragwo ya kumateithia na miario tureka munene tutiraririria ite kuri angi marenda kwariria ite acio macarie Ruto maririria ite nake ithuĩ andu aria turacemanĩtie nake andu 18 tuhetwo mandate ni abunge 62 turaririria uhoro wa kuriukia economy ria mugikuyu uria tugucokia mbeca muko-ini wa mugikuyu icio nicio ndetwira twina bata nacio tondu thio munene turauga ni kaba twage gutongoria handu wa gutongoria andu athini gutiri mundu ungienda gutongoria andu mararira turenda gutongoria andu atongu andu akenu na kwoguo ri tutana matongoria ri twambe tumacokerio tonga wao na gitio kiao ntuguthie na mbere na ndereti na muheshimiwa Rigathi wa Gachagua nigetha agikorwo agitutariria ni njui tutinahutia cia BBI ikuria bunge nigetha tugikorwo tukimenya murugamo wake kana ni ucenjetie tondu we akorirwo akiuga amena bunge angi o mangienda gukorwo makiona maundu ma BBI mambe kuru marugamio maundu ma mundu wa guku Central makorwo makirorwo na ntugukorwo tukiaragia nake kugu mohoro-ini maitu ma thaa 7 na ma hwaini ndugukorwo tukiaririria maundu maya mangi mothe no gwa kahinda gaka uria arauga ni ati wira no mararuta na meguku DB ni gwitigirira ati thukuru uyu kuona ni urarutire murutwo mwega mauthondeke mone kana ni gukorwo ukiruta arutwo aingaingi ega na megukorwo magitongoria thiini wa kaunti ya Nyeri na guku bururi-ini ngaucokeria studio kuma kaunti ya Nyeri ni njitagwo Martin munene Gatho cia mwanya Martin munene na ni wega ngoro gikuririkania ati mihango ya kuihuria ithenya ria mucirithania igoti-ini ria Supreme Court ni ambiriirio muthi acirithania mugwanja nio magukorwo magithurimwo kwiyukia mweke uria watigirwo ni Jackton Ojwang thutha wake kuritaya akinya miaka 70 riboti yo ni gukorwo gikurehera cihanda thaa 7 kwoguo ngakuhoya wikare mitambo-ini ya Inoro TV tugucemania mohoro-ini ma Inoro miaraho ritwa riakwa ni Wangaci wa Muriuki.